na ndĩrenda akago mũhunjia rahunjirie harĩa Our Lady of the Rosary aratũririe atiriri nĩ kũrĩ tofauti ya kiugo complete na kĩndũ gĩtagwo finish finished and complete Garaiga ngũkwĩra rĩra ugire tondũ mũndũ arakira gũgeciria ndeto icio tũngĩenda kũmenya ũhoro wa complete na finish ũngĩenda kũmenya meaning ĩrĩa njega rĩ if you marry the wrong woman you are finished. If you marry the right woman You are complete. Atikenda kumenya yari kanithaira na nijua rĩa mara turathomire no mitha ya gatatũ ka mũhu harĩa Our Lady of the Rosary ndĩrona garata akwa kwĩingĩ father aratũria atiriri ungenda kumenya utikanu wa kigo complete na finish ngirotarire na githungu no uremwo no ngirwo atiriri if you marry the right woman you are complete if you marry the wrong woman you are finished. We muthiru, we toho, we mondo. Niyo makago mondo na kwere complete na finish no isi cio ihana ine. No sigeheo context. This is jatha icio hanatia. Niyo demoga haria ndire ona togo ndakwira na ndire na uru ona omwe. Ona ni ndire na kauru. Niyo na ni ndashokire kukorwo I'll be very positive minded. I'll be more forgiving. I'll be more tolerating. Ona mundu tolerate maundu maingi. Na ni ndire questionaga undu ure tari mweke wega. Na gitio kinene muno itekurumana. Neguo. Riu ri Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. God is good. All the time. And all the time come out. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati kama Mungu ni mwema, binadamu ndiye hubadilika. Anakuwa na furaha asubuhi, mchana amekasirika. Usiku anapigana. Yes. Asubuhi nyingine ndio huyo ako sawa na mchana analalamika. Binadamu akoragwo mundu wa gucenjia. No Ngai ndacenjagia na nikio nyendete Ngai. Tondu Ngai niwe tuheaga ugi njoroge na gatuhe muoyo. Na reke tukahe maundu ma kugocithia Ngai. Tukaneke maundu ma kwiganithia. Kana mundu ungiaganwo ikaga maundu maria megutuma ritwa ria Ngai riambarario tene na tene. Ndirari uhoro wa Ngai mutura muoyo tika cia mihianano. Ngai uria wari kuo uria uri kuo no gakorwo kuo uria wombire thĩ na igũrũ. Kiririkano kia mundu muthingu gigatuika kirathimo no ritwa ria mundu mwaganu riri kabutha. Cokera kekega. Arimwe no Bible ni njega, the best book in this world. Nikirikaniro kiririkano kia mundu muthingu gigatuika kirathimo no ritwa ria mundu mwaganu niri kabutha. Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu? Nĩ thimo 10 kamuhari ka mugwanja. Proverbs 10 kamuhari ka mugwanja. Na tatumirwo ni Keva Evans Muini kuma ka Mwangi Gatundu. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũra rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩgũtuĩke guo. Ngathĩti ya Daily Nation yatũrehera pastor mũndũ ngũmenyana nĩ mũrata. Nĩguo ĩyo ndingĩmũkana. Wa kanitha wa Jesus Winner Edward Mwai. Yes. Bicheno ni ya gatene hanini ya 2015 akihunjiria makiri na makiri ma arumĩrĩri kanitha wa Jesus Winner Ministry kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi. Nĩguo Mwai arehwo haha tondũ kũrĩ mũthenya wa kiumia President William Ruto nĩ acerire kanitha gwake kũrĩa mwena wa Roysambu na Mwai we mwenyewe bishop agĩkiuga nĩ araka kanitha agikihoya uteithio ni araka kanitha haria Roysambu wa makiria ma ciringi bilioni 1 na milioni 200 akihoya uteithio Njoroge o ta uria ari mutugo mutongoria agikihoya uteithio ni akirugamaga na agakiuga na kuheana. President ni anireiria ni aheana uteithio wa ciringi milioni 20 kuri kanitha wa Jesus Winner. Niguo Na agicoka akiuga ni ekurumireria ingi milioni 100 ari ta itemi riake ria kuhe Ngai. Na mbeca icio Mwai arauga danetwo ona ngirora record cia video na kĩgĩ othe ndũgũkora handũ araneo bahasha nĩ ũrĩa wĩragĩrwo ũcoke ũbuate ũcoke ũrũmĩrĩre rĩu arauga andũ ethĩ maraiga ati ndagĩrĩria ku receive mbeca cia naigua danetwo ndamũkĩrĩte na ati maragire nĩ agĩrĩire gũcirwo kũrũgama aige nĩ arega mbeca iria aheo nĩ iria na nĩwe ũkũhoete ũmenya nĩwe wera president atirĩrĩ nĩ turaka kanitha na tondũ nĩ ũkire ũkwĩta mũgeni rĩ tũteithie gwaka kanitha rĩkũ kanitha ũyũ rĩu thimo raini ya thimo ahũthĩrĩte makiria ma mĩaka 15 nĩ aramĩteire kana nĩ aramĩcenjirie thutha wa kũhũrĩrwo thimo itarathira message 5,000 cia kũmũruma na mutumia wake marumo nginya aona ino raini ndigũikara nayo akĩragwo atirĩrĩ
akiragwo mbeca icio ndungioya mbeca icio cokia no nä arä ateterithia ha akoiga ndarä ona ndururu aroire rĩu arerire mwandĩki wa rũgano rũrũ atĩrĩrĩ we ndagũtigĩra Ngai andĩka ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire no gũtirĩ mbeca njĩkĩte atĩa nengeretwo rĩu kũragĩtuĩka nĩ atũngĩtio ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa kũheo kĩheo nĩ President William Ruto gĩa ciringi milioni 20 na he bata gũcokerwo rĩngĩ ti mbeca amũkĩrĩte. Haya, iyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ningĩ gwacoka gũtuĩka kũrĩa gwa Koome gũtirĩ kwa rũhange rwa macira kana ũcirithania gũtirĩ kũrathira tondũ kwĩna jaji ũmwe wa igoti inene ũraugire bench kana acirithania arĩa marathikĩrĩria cira ũyũ mongongererwo maingaingĩhe cira wa ũrĩa wa kwendekithia kũingatwo kwa mũcirithania mũnene ũndũ ũmwe na acirithania arĩa angĩ a igoti itũgĩru rĩa Supreme kwĩna cira ũcio rĩu kwĩna ihoya na jaji aretĩkĩra athikĩrĩria kana acirithania mongongererwo makorwo aingaingĩ kana rĩa ndandũrwo. Tũngĩthiĩ ngathĩti wa The Standard. Ngathĩti ya The Standard thiĩte na mbere mũthĩra atĩra atĩ CS witũ wa health ndamenyaga ũrĩa areka ndoĩ nĩ kĩandĩkĩirwo ona ndamenyaga ona ndarĩ kĩndũ aharaga ũrĩa kĩrekwo ona ndamenyaga eko nĩkĩo ngathĩti iramwĩta clueless health CS. Imagine guo ngathĩti ĩmwĩtĩte na andũ aya ngathĩti no andũ megũtwarithania ũhoro tondũ ngĩrona mbica ĩrĩa yekĩrwo haha ya CS ũyũ rĩ ironeka hana oguo anga headline ĩroiga areto kuru yetagwo atĩa by the way Barasa etagwo Barasa na ndakora ndeto ingĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũhũthũ eherio mũtahi wa Kagwa acokio kuo no mĩa hena ndundu ya minister nĩ gũberegenywo na kũratuĩka wĩra ũcio ta kũrutwo rũciũ wona UDA na ODM manyitana no ũyũ nĩ ũmwe warĩa kũratuĩka mekweherio mũtahi wa Kagwa acokio ũrĩa watũteithirie mũno hĩndĩ ya COVID-19 ira ũyũ nĩ aretete ũyũ minister nĩ aretete andĩki a mohoro akĩmahe ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ state data address yani audio ciũria aranĩria na andĩki a mohoro but she was ill prepared ndaraharaga kamũngĩketa andũ a mohoro handũ ũkorwo wĩbangĩte kana wĩtwo nĩ kamĩtĩ icio iguaga cia bunge either ya Senate kana ya health nĩ wĩharĩrie kana wĩna gacira igoti-inĩ ũtukũ ũcio ũrare na wakiri waku agĩgũtarĩria worio ũũ no ũrio ũũ no wĩkore ũũ rĩu aroririo ciũria ira nĩ andĩki a mohoro aranania ndangĩhota gũcokia. Thengio mũno niĩ rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna mũndũ ũretwo Maguta mũgeni wakwa aretwo Maguta make nĩ egũtwĩra oka etagwo Kenneth Maguta wa Irũngũ rĩu ngwĩciria nĩ Maguta hihi we mwenyewe rĩtwa rĩake nĩ Maguta Maguta wa Irũngũ Kenneth Maguta Irũngũ nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Maragwa kũrĩa county ya Murang'a nĩ mũthĩ tũkona mũndũ wĩtagwo Shiro wa GP ona Shiro wa GP Shiro wa GP nĩ mũini no mũthĩ aroka kũina aroka na kambuni yake ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Ewama Properties Ewama Land Properties na tũgũkorwo tũkĩendia mĩgũnda gũkorwo rĩo memerekia mũrĩhĩre ithaa rĩa 2:25 ũguo nginya thaa 3 irorete. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana mweri 6 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikara mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũgeni kũrĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩ tukatia no nĩ njugaga gĩkũyũ gĩkiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthenya ũtukaga tongĩ gũtirĩ ona gũtirĩ ũkĩaga tongĩ tũti ũrĩa kũrĩ tuko mũthĩ ũguo nĩ tene mũno gũtuĩra mũthenya ũyũ wa mũthĩ nĩguo Ngai nĩwe ũĩ. Arafu kama ũrĩ no aigua ũngĩenda kũmenya ũtiganu wa complete na finish. If you want to know the difference between complete and finish na ici cigo ciakwa nĩ cigo cia father ũratũrutire mitha kũrĩa Our Lady of the Rosary aratũrire ũngĩhikia mũtumia mwega ũrĩa wagĩrĩire you are complete ũngĩhikia mũtumia mũru you are finished. Nĩ kũrĩ mũtumia mũru no kaingĩ mũndũ kũhikia hikagia ũtarĩ wake nĩ kũrĩ mũtumia mũru ũngĩhikia ũtarĩ wa igego rĩaku nĩguo ũngĩmenya nĩ kũrĩ nigetha mutumia athuke ri mundu rume hindi akoragwo ahanite atia. Haya no hikanagia ni muthuri uhikanagia ile tio wake gira utari wako no nigetha mutumia atuke ni athuka ri mundu rume hindi akoragwo ahana atia na ndakwira atiri akoragwo anyitete itemi rĩrĩkũ mutumia agithuka
ndwe ndakwira atiriri muthuri niwe ohikanagia ati mutumia niguo we niwe wethurira riu koguo ngithura kindu kiuru ri ni ta kuthura kigwa kwina kigwa kiega na kwina kigwa kiuru ungithura kigwa kiuru ri ndwagire kunegena no ni kuri atumia mauhaga arume ukauhwo agakwira wa githinji ruka maume ha ukahike agakwira wa githinji ndume gwa gathoni niguo ki ajige ni ndonga tukara kira ricua riu ucio takiri mundurume ni ucio ti muthuri arume amoreire kira responsibility. That's not a man, that's a male. Mundurume aragetha handu hahuthu wa githinji handu hatari na mabiru jigwa takamfugo ni arume thiko cimakenda handu hatarari ha biru atarathomithia ciana riu tarekio na tondu tu hindi ya menyerekia no kwaria ri riu nie nyume gwakwa thie ngaigwo ni mundu muhiki ni Njoroge muikarage memburi you don't seriousness yo docio riu mau ni meciria matene thiko ici ti uguo Njoroge Njoroge ni yani yenda kunjira tha ikwe mundurume uratwirorera na aratwirorera ekwe kuria aigitwo akinyete maguru me sofa set ni na aretia kahua ni heo kahua hau na nikwene ti gwake ona ngari ira gutwarithia ni yene ena muraweja wene gwake gwakire kugua ri muthuri riu ririra gunjira atiriri mutumia no gatwara ruracio akuracagia hau atiraca akuthiaga atia akiri kuiguo Njoroge maica maritohire aikoi mundurume mwige good morning utoro waritohire ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania ndireke riu guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa rakwa ni Njoroge wa Githinji gikundi kia Nyanake kuma Shauri Moyo na Majengo ni maracinire ngari ya maabitha a borithi nyumba ithatu cia maabitha a borithi na wabici ya cibu hindi ya mururungano uria uratindire mwena ucio marurunganite makienda kihoto kia mwanake umwe uria kurerikana ararathirwo ni maabitha a borithi hindi ya mungururio wa gwethana na endia a bangi mwena wa Majengo maya makihanika thutha wa mwiri ungikuoneka utiganiirio na nguraro na guthecwo na kahiu. Njenga wa Wambui ni mwandiki wa mohoro na aratindire mwena ucio na agatuhaririria riboti ino. Ni maabitha borithi kuma ceceni ya Kamukunji makigeria kuhoria mwaki wa nyumba cia runao atatu aria cicinitwo hamwe na wabici ya cibu ni anake mekuihoirwo ni marakara makienda kihoto kiumwe wao kuria kurerikana ararathirwo ni abitha wa borithi wa keri utuku magitabania mungururio wa gwethana na endia bangi na kihoto kia mundu ungi uria mwiri wake ukoretwo mwena wa Shauri Moyo wina nguraro cia guthecangwo na kahiu. Mbere ya macinite nyumba ici mambite kumudia ngari ya maabitha borithi kuma Shauri Moyo iria ria mauma nayo metharite thutha wa gucindwo hinya ni arurungani guku magitigwo na ngari iyo magika uria wothe mekwenda makiruta marakara nayo. Thutha wa gethagathago kiu niho maabitha acio a borithi metitio teithio na runao magwa kuu Tamba mehariirie kuhoreria marakara ma rurungani aya na ndogo ya guita maithori. Aria matauma mururungano-ini uyu magikora gatagati ka njikanirio ya ndogo ya guita maithori mahiga na mututhuko wa mishinga. Taha ciana ici cia thukuru irekora gicanjama-ini giki makihatiriria ruthingo-ini matoi maroreku thengia wa ugwati urio makurire maitho. Thutha wa maya mothe mururungano uyu cenjetie na gutuika njama ya Nyanake imwe kuma guku ya kunyarire hitukiri aria monekete gwibanga mikira-ini ya barabara metereire aria makuitwo na nduthi na taha nduthi ino ironeka yetereirwo twarithia te kumenya kiria kimwetereire marugamio uria kuite arahurio tangi mahiu kuma gite gia thutha thimu ya mutwarithia wa nduthi ikiguthirwo o hau. Maya mothe makihanika hatari mumateithia o tigariria maabitha borithi mahonoketie amwe ao ta mutwarithia uyu wa nduthi uria wikirite igoti ria Ngoikoni.
no thengia wa maya mothe gutinaga aria thiko ciao 40 igukinyite magikora moko-ini ma borithi. Hathara, haho, nguraro na guthukangio kwa indo ni mamwe ma maria matungite amwe aikaria guku Majengo na Shauri Moyo kumana na nyanake iria cioete kanya ga githagathago giki kunyarira ehitukiri makimaiyaga makiugaga marenda kihoto kiomwe wao. Grifo Trainor TV kuma Majengo, mucii munene wa Nairobi, jitagwo Jenga Wabui. Ni wega muno Jenga wa Wabui ni wa riboti iyo yaku. Reke twambe tukirie orohani tugicokereria nigo kwira anti minister wa gima wa mwiri Deborah Barasa ni aratetera mubango wa marihi morigitani wa shaki wate mieri na kumaria mubango ucio waruguririo ni ukoretwo kiambatiria gikiro kia kana urigitani na gikiro kia iguru. Icio tugucokereria na reke twambe tukirie orohani. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Football is more than a game, it's passion. It's a dream that has changed the lives of many people and communities. Last year, Shabiki.com ilipatia young underprivileged boys opportunity ya kunacha their football skills through sponsorship at a high-intensity football training at Aegis Academy. Now only shine. This year, it's time for girls to shine too. Shabiki.com na Jamii Initiative inatafuta young underprivileged girls between 5 to 13 years when wako na love, passion na skills hatari for the game of football. Kama huyu ni mtoto wako, this is her moment. This is her chance. What's up? A 30-second video of the girl akionyesha football skills zake to 0704 063 063 for a fully paid annual football scholarship at Aegis Football Academy in Nairobi. Shabiki.com na Jamii, nurturing young football skills and talent. Karibu. Naitwa Kane kuona. Unajua iria nako. Maheni. Tareke onani jeo. Nike we. Niwe ngezi kwa Brico Homes dia daga ko thuburu. Kumira yawe na garito ka Brico Homes. We na iko kwa na gate donajira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mwigana wa 50 by 100. Na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora negiri magana mana ma 80. Deposit negiri gana rimwe. Balance orihana meri 6. Oho, twena broti mwana wa Royal East Kamakis na thogora wa giri magana keda na Juja Farm giri magana 550. Ona kwenye huru gwa Kongo ne giri magana mere na deposit ya giri 50. Kwa horo makeria tuhorere thimo namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on Aviator Shabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Thome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu. Niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Matu Town Mwaragianere Twavika Nare twena mugonda mwero uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu Town na wale cash ngiri magana mere ma 80 wale hana installment ngiri magana 3 ma 30 uraigera deposit ya ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwanzo wakwa ni physical kumanagia na road accident. Physical disability ni wathe
wa wathe uronekana maguru makwa maunangiro mothe memeri kumagia hau baru ikiunekanga akoneta maitho ngiguthwo maitho. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa nĩ ateteire mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA akiuga atĩ mĩeri 4 kuma rĩrĩa mũbango ũyũ warugũririo nĩ ũkinyũkĩtie makinya mega na kwambatĩria ũheani wa motungata ma ũrigitani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Maya mokĩte ona thutha wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ kuga hena mageca mũbango-inĩ wa SHA. Riboti makĩria ĩna mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waithĩra wa Nduati. Gũkũ Akenya metereire anja ya kũmaũra mũrigo wa ũitangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kuma kũrĩ ministry ũgima wa mwĩrĩ kũrũmĩrĩra riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ akiuga mũbango wa SHA wĩna mageca. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa augĩte mũbango wa SHA nĩ ũkinyanĩire mabata mothe ma gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Regarding Taifa Care, which is the most ambitious health program since independence, the Taifa Care model is again, it is a success and it is actually progressing well. Oho Barasa augĩte atĩ mathĩna marĩa mareyumĩria riboti-inĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari mbere ya mbunge kwa mũhiano marĩhi marĩa mararĩhwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mathĩna ma mĩtambo nĩ maroretwo na kinyi na ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩngĩheo kanya mbunge-inĩ no icokie ciũria ici. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer who is PS, medical services, and again they will be expounded more exhaustively in parliament if given a chance. We have bank accounts with the 6 commercial banks, and we also have an M-Pesa number that are fully registered under SHA, and those are the channels we are using to receive the money, and we reconcile our receipts with those banks on a daily basis. And I can assure you that there is no single cent that goes somewhere else. The only money that leaves those accounts goes to pay hospitals. Oho, ministry ĩno nĩ ĩrahanyũkia mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ meyandĩkithia kuona no nginya mũndũ eyandĩkithie amu ti itua rĩa gwĩcagũrĩra. It is not optional, but it is a must. Taifa Care has the potential to completely transform our health sector, ensuring that every Kenyan has access to quality care regardless of their financial situation. More than 3.86 million Kenyans have done means testing. We urge more Kenyans to be able to complete that journey. But also linked to the means testing is to ensure that you onboard your dependents. Maya magĩthiaga na mbere, arigitani rungu rwa kĩama gĩa kuko nĩ maigĩrĩte thikũ 16 mũgomo-inĩ wao kũrĩa marokire wabici-inĩ cia ministry ũgima wa mwĩrĩ, wabici nene cia SHA na mũthia matemĩra mbunge-inĩ gũtwara mateta mao. Gũkũ Barasa akiuga atĩ mĩario ya gwetha kĩhonia kĩao no irathiĩ na mbere. CBA ĩrĩa ya twarirwo igoti-inĩ na tũgĩsign igoti-inĩ na agreement ĩgĩkĩrwo igoti-inĩ kwĩna nginya lawyers aitũ hatingĩkorwo atĩ thaa ici nĩguo marona hena thĩna hau thĩinĩ wa CBA. What I can assure you is negotiations are going on, and I believe that they will be fruitful and successful in a very few days, because it is critical that we support them in the concerns that they have. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.
nega muno mundu gwetwo Waithira wa Ndwati ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatiriha mohoro maito na njira nguhima ithaa riri iria thinacara mohoro mangita macio kuma mukirona cia thaa 5 hindi ya tabarira ya uge waku nionate kikiwapu thairo na ranjira ngithirie you assistant wa Joyce Mubi wa thairo ekuria Seattle DJ Slash na yageithika muno Joseph Buthia Moses Miri Gathanga na mundu gwetwo Miri Waithira inyothe geithika imwandikite haria YouTube channel itu mzee wa Mayeri Katambe Kutamba mundu gwetwo Maureen Stacy geithika muno wa Munyoro urega wa Munyoro tukoloked haya mundu ngekajira etagwo and Georges arajira geithia njoroge geithika muno ndiramwira ndiki kuyu geithia my colleagues at Akshar Hospital kuria mwena wa Kikuyu nganga wa waime geithika muno Lakewood Washington ni undu wa ndumiriria yaku ni ndakena muno Ben wa Marema Pastor wikuria kurita Missouri ni kuria America wagoiwe Iowa Lawrence Dekerewe Texas Dallas ona geithika muno najira muthe mutinathie thukuru torate kwina kiruhuho kiroka kuu gitahana no kira kiramumakia ni ati ninyu murathurire Trump ona mutinite mieri yeri na ni mwanjie kuga ati Trump ni muru by the America ni mwamakia murathura mundu ona mweri yeri ti muthiru mwanjie kuga ati kaba kukungi haya Charles Wango ndina we Atlanta ndi kana kwa New Trump ni aramwagagia andu arora me diaspora ni maraigwa mamakite we Atlanta USA nake Chef Sam Giggs ekule mwena wa London ni kule mwena wa USA Charles wa sabasabo na geithikira ro hau kendekereria harenge Dan wake andu tugeithika muno na Moxe wa Iraq ni ritodika ni twaliake ekurutagwo Wixe Bare Pennsylvania araiga ndari hindi angikoma atero ritafare na inoro rucini geithika muno nyuothe hare hothe ori na umuthi ni muthenya wa kuigwa tukire tugekenete kama kana mundu ukiuga ati ithe tukenire niguo no tukenire ndio ndirwo wenda wega just smile tondu gikeno ni mundu weyathagira na gikeno kio kirehagwo ni uritu wa meciria maria winamo koguo kaba gwikenera ona gwikoritu gukorwo ati wi muoyo kaba gukena kenguye mugambo uhe ndumiriri igiri cia macakaya he ithe ndwe Jane Munyaki ni mwarimu wa kuria Mutanga Primary School na ni mamu wa Triza Munyaki kuma kuria Karagwa-ini ni atigitwo ni brother yake pole sana egwitwo David Ng'ang'a wa miako David Ng'ang'a ni wako ndugitagwo Ngai Deithia Mairoinya David Ng'ang'a wa miako riu ucio ni aniko ya Triza Munyaki tukora nake guku pole ni sana haya haria ugithi na ikino ri handu mundu akinya hetwa mubao-ini he muthuri we ngumo muno witagwo David Gathangi wa Kiruku ni atutigite pole sana David Ng'ang'a David Gathangi andu ngima mwe Gathangi ni atutigite na pole sana kuri family yo ya Gathangi kuma iwothe Kiruku Kariuki iwothe hatari gucagurwo nao pole ni sana na athuri ya CMA kuma kuri Holy Rosary Catholic Mission ikino pole ni sana ndigutigwo ni umwe wanyu kana umwe witu ugwitwo David Gathangi wa Kiruku na regethe ucio na regethe matigitwo ni endwa ao na aria othe matutigite marohuruka uhoro na aria othe maracaka tukakimera momiririo ni Ngai na matikoria Ngai kiuria Ngai agethaga kiria ahandite niguo ngwenda guthoma message yo ima kuria gugwitwo Gatong'ora na ndirenda kuhoka ati message ino ni yama kuma Gatong'ora Gatong'ora ni kuria Ruiru kuria Kamakis kogu mona Kamakis kugwitwo Gatong'ora Gatong'ora ndakuona Gatong'ora ward Duncan Muriuki wa Gishohi good morning Duncan Muriuki Gishohi arajira kuma last year December Kenya Power ni amarengeire thitima ati tondu raini ya thitima mwena ucio ni illegal yet ni maapraire kwa Kenya Power na makiriha mbeca iria ciothe metirio makoretwo ndumaine kwa ihinda ria mieri 3 kuma mweri wa December makiria ma micie 90 ya Silicon Valley Estate Gatong'ora ward Ruiru matire na thitima marengeirwo ni Kenya Power ti tondu hetakataka maitire kwa Kenya Power ko makuire magita kwa Kenya Power no ati tondu the line is illegal yet ni maapply ria kwagireire na makiriha mbeca iria merirwo marihe ni wabici ya Kenya Power na amenya Kamau ndaigwite president tauga atiriri wiko wikirirwo thitima illegal connection ri Kenya Power yuke handu akuthira mbeca ingi gwikira thitima ngo ni njikire wega ri mamurihie
batiagire kurenga ni ta present ya directive ona ngono kuri ha mukuri hari ndigatinio murihe riu andu ani marakaya na makinyete andu magakindumira message Silicon Valley Estate Gatongora Ward Roiro please Kenya Power no tumuthaithe cokeria andu aya thitima ni mathinekete ihinda inene muno kuma mweri wa December makiria ma mĩciĩ 90 mĩciĩ ĩno ĩna ciana mĩciĩ ĩno ĩna andũ akũrũ mĩciĩ ĩno kwĩ mawĩra andũ marutaga thikũ ici andũ marutagĩra wĩra mũciĩ Njoroge nĩ marathĩnĩka mũno nĩ tondũ wa thitima na ndirĩ message ĩngĩ ngũthoma ndathoma ĩyo na yatũmwo haha macho tatu nĩ Duncan Mũriũki wa Gĩcohi nĩguo angĩkorwo tiguo rĩ ito ni ndoni ngandiki gitumiro gya itari na akamunya kana ni twamithondekire na tukiuga niguo tiguo kuri angikorwo tiguo ni ndekira disclaimer ndauga ni gutumirwo ndatumirwo o toria ndatumirwo area ya Gatundu North ti kundu ndathiete no ni gutumirwo ndekire atia ndatumirwo na mwiroreri ni mundu ndihokete muno hindi ria kundumira message ino ni gutumwo yatumwo ati Kenya Power ni murengeire andu a Silicon Valley Estate Gatongora Ward Ruiru thitima kuma mweri wa December ati tondu raini yao ya thitima ni iligo no ni mokire kwanyu wabici makiyuria maratathi mothe uria kwagiriire na mutiamerire ni iligo na makimuriha mbeca matiamwirire ni iligo gutire gikomokita magaita kwanyu wabici no ni mumarengeire thitima ndeto icio ngukinyia hau namba ya thimu yake ndinayo haha message iyo haha kungituika ati gwi thitima akorwo ndaranjira maari ni ndeheria hau thank you muno nwekaga ni gukira kindu gitawo disclaimer atiri tutikithie tugedi no ndikuona uria mwiroreri agihenania wakang'ethe muriega muno na Njoroge turiaga rucini haria tureyona my friend mwanaume ameolewa na my close lady friend akawacha kwake tumemwongelesha but we have not succeeded kwa badashoka dona damaka nono uria kugite kumbe andu kwe manjira ati umahe namba ngo wina kimama oi acha ndire na mundu joe wa mbere matitagwo kimama ndehe niguo ni ritwa riao eta ni mama kwa mama mamas kimama ngona rikiaga gitio ndire na andu acio tondu ndire na agency you are not a pimp irutaga wira ucio wa kunyitithania arume na atumia ndagwera nderu tugwera uria ndutaga nderu ati andu aingire kugwe kaundu kau tukugweta tugwicirige turakagweta ni isolated case ni undu wiho Njoroge haya ni undu uriho arume amwe makiurire responsibility kwiyuwa wira wao mundu akona kuria kuhuthu niko atumia amwe nao ri ni undu wa kugia tubeca ri ni atumia ni matwikire empowered muno agakorwo ndenda mundu rume hihi wari kariake kana maiganaine arenda mundu arakububia maundu macenjirie ni ndaigua atiriri ati mutumia agakorona gwake agacoka agakomborera kamwana kana muthuri ungi nyumba na gafanishwo ni gwe amba gukerurira kuu agacoka kuinuka gwake akageraga kuu akiinuka gwake ri no icire umakware rurona muthuri na mirao ugeciragia ni yake ti yake ndukana miriririe ni kugurirwa agurirwo ringi ni muthuri wa kuigwo atiri akimutisha bypass na kiria ciretwo Ford Ranger ngari cichieho kiroka ke thutha waku rona tari kimuruthi ge thutha na kina to matatu rakia muthenya Njoroge maundu macenjire andu maigirwo na mundu akaimana riri marekira ngo ihana atia tumifuto twiho twa white na ga t-shirt ka miro na gakofia na to shades ona arume marakene mbeca ni atumia makara maracirie ni mutumia agakune mbeca akurathio kandacirie tuwa ni ciaku Victor kaingi wita magiuka taru mwena mutumia waku ni urehagirwo biruri ru haria no urehagirwo kana urehagwo kamikio ndikirehagwo hamioete mutumia urete ni ndikirekaga hau akauga ino ni kana areho he muthuri ukana mutumia ndangemitindika mutumia kio ni urareha na ni ukwati kurehirwo biru ni mutumia kengwe he maundu mutumia atagirwo gugwikira we mundu rume giginyana kivyako no mutware kuri ungi afford yes nditware mundu ha magana meri munywe cai na muri kana ningire no nginyo kimutware hau ndwetererire ukahota hangi duikare maisha maku but anyway wakuigwo ni akiatia ni mwori andirirwo nja mbere ya andu atakere mahitia togwithi kungi tucokerera ngathiti ndithakaire gatari coho
When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nite ya gucaragia nite bengi ciothe ngero garanta uri waka ko ndi ndiagicemania na kambuni yetagwo Pinai International Group wina burotire maragwakira nyumba bure ndukajire batari ukorwo na title deed ikiri haha allotment letter kana share certificate tieho ndoke nguri nyumba manja kije ndino nyumba ni yako ndio magwakeire ndiraria 30% makoya 70% nginya kera tuiguanite meha ya Parkland Laxcon building ona wewe na proti na no wende tugwakire riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gatheti-inĩ rĩ reke tugethio mũndũ ũmwe tondũ yo ngĩthoma yakwa nĩ rĩra thĩna wa andũ ngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Saimo arutaga wĩra wa insurance kũrĩa Naikuru na twathomaga nake kũrĩa Warubaga. Thengiũ mũno Saimo Insurance TV-inĩ mũno nĩ aratwĩrorera na njĩra Salimia Njoroge sana arauga program ĩno nĩ informative and enlightening. Thank you my former classmate Simon Insurance we kuria Naikuru. Ndiratumiro message ni MP wa Ruiru gwitwo King'ara ku wagweta ni Ruiru. Ni Ruiru. Ni anyonia nginya marua atumite wa Kenya Power na makamukirwo madu acio magana maigana ona mamatari mane yo mita na ni matinetwo mita kahinda ka miaka 3 niguo na ni marihire na tondu mweshimu wa Simon King'ara ni mundu wa andu ni mutongoria ukua mathina ma andu ni mumado ni mundu mwega mweshimi wa nejio no gwika kaundu guthuka mawabici mothe nigetha ndosha Silicon Valley magie na thitima uguo no twikire mukonde ati mundu meri message ogwetwo mucoki aratumire message ya ma na amitumire utuko thaa thita cio tuko koguo ni njurirwo ni toro kuma message odi ndirona toro ringi tuthie ngatheti ya Daily Nation ile ranjiria no horo wa Bishop Mwai wa kanitha wa Jesus Wina Haria Roy Sambu uria kuratuika ambiriye kanitha kuratuika ni tikoratuika Sunday president ni athite guthoma kanitha kuu na athi guthoma kanitha kuu ri Mwai akimwira atirira akira president atiriri president niturenda gwaka kanitha kana turaka kanitha na tondu ni wauka gwicera ri ndugituikiririe kanyamo president agicoka muhuko akiwa atiriri ati muhuko aneanire cash igania kumahe milioni 20 na ni alicoka amongerere milioni 100 tondu kanitha uyu wa kuhoera Ngai tuthi page 4 kanitha uyu wa kuhoera Ngai kanitha wa Jesus Wina uria Bishop Edward Mwai maraka hamwe na arumiriria kanitha urabatara ciringi bilioni 1 na milioni 200 niguo president akiwa no arute gicunje gia 10 kia mbeca icio na nicio 1.2 million na agikianira atia kwamba ni 120 million 120 million akianirira akiwe kwamba kuneana milioni 20 igana rirumirire riu muthenya ucio wa kiumia nginya muthenya wa ira thimu ya Bishop Edward Mwai itumitwo makiria ma message 5,000 cia irumi. Haya ndeke tobe tuhene facts ni kuri indo cito facts na ni kuri uria kuri
President Uhuru Kenyatta anathie kuna akaheana. Mwai Kibaki anathie kuna agekatia. Na akaheana. They have been to the church. Rigathi wa Gachagua anathie kuo na agatiga ciringi milioni 5. Rigathi wa Gachagua. Haya, okay. Ari kuo na akitigira mutungatiri Mwai Muhothi kana akiheana. Riu reke ngucokia nini Njoroge. Haha tuma. Riu raini ya thimu ya Bishop Mwai ahuthirite miaka 15 irabidirwa amikie nja amieherie tondu mutungatiri twago hohani na andu endangirumana na andu. Ona thimu ya mutumia wake Madam Agnes ona yo no irumi mararumwo mari eri na mararumwo ni tondu president nauga ni ekumahe Muhothi wa ciringi milioni 20 iria atatigire. Na ici igana rimwe araiga atiriri ti cia president yeguthiaria na arata ake. Taigwe the president promised to rally his friends to donate for the church. Koguo tiwe kuruta ici igana araera ni ireri ti ciake cia muhuko. Ni ekwira arata ake Njoroge wa Githĩnji ari umwe wao ndeithĩrĩriai nyone milioni igana rimwe tuthie tugake kanitha kwa Bishop Mwai. Riu ri ohanini tu Njoroge. Yes, tugite kahora. Ni waigua president kaigi agethi handu ri ni itirutagwo hau ni kwiriwo werwo so ni iguru ria kubuate werwo Njoroge ni ndakuhe milioni 5. Riu ni womenyero ugacigira ku State House. Mwai arauga atiriri ona mungithie murore video recording hatire handu ukumuona we akeneo bia kana athuri a kanitha kana atumia a kanitha kana andu a kanitha wake magithie kuneo kibacha kia mbeca hatire kiria ta kiu. Haya agacoka akanjira atiriri no igwa werirwo ri ni kugira wikaga atia ugiraga. Mwai akihojwo muthenya wira ni ngatheti ona ndona story andikitwo ni murata wakwa ciori ri ndanetikira kuhurwo mbica. Aracoka rera mwandiki uyu atiriri may the good deeds from the Lord follow you if you write a balanced story. Good deeds wega wa Ngai niguo no tugi wa Ngai urokuma thutha wandika rugano rukinyaniru kana rwina mena yothe. If you decide to do otherwise ungenda kwandika rugano rugukenia mwena omwe ri I leave it to God. Ndagutigira Ngai. Riu kuratuika kwina andu methumbite makoiga ni magathie kanitha kwa Bishop Mwai muthenya wa Sunday muthenya wa kiumia. Haya hau kanitha-ini ino eriri he mugunda wiho wa eka 20 mugunda uria gutuikaga ati magucanagiria na matuka maya maharire ma uchumi. Uchumi tiaharire ni aharire no Mwai arauga mugunda ucio ni kugura agurire ciringi milioni 450 na ni roni oire kuma kwa bengi ya Equity kuhitukira Kasarani Mall Limited. Eka 3 sorry nona handikitwo eka 3 ngwicianga niho kanitha erako no ni hakire na mugunda ungi wa eka 20 ukirona ngucanio. No uhoro uria wi haha ni atiriri President William Ruto ri na Bishop Mwai ri they are not strangers. Tigo guo nginya hindi ya mena Uhuru noe wa mahoeire one ni arata miaka mingi ti hindi mamenyana. Ndireciria mamenyanite Ruto ona tana tuika deputy president. Tondu magithi hegi no agatuikite kiria aca ndari kindu koretwo atuika ni moaine matuko maingi na ni arathire akihujia kuria KICC akiuga macira ma ICC ni meguthira na ni mukahotana na niguo gwathire Mwai ni onetio ni Ngai ati macira ma ICC ni meguthira na rathire go 2728 uguo ni arata miaka mingi na ndona nginya Uhuru ni okite guku President Kibaki ni okite ngwicia kanitha ni endetwo tondu kuratika atiri ni koragwo na andu aingi muno na ni ri arumiriri aingi muno na metikanitie na mahunjio ma Mwai tondu Mwai ahunjagia kiugo uria kiagirire. Mwai ni mundu ukire na indo no ni araregire citarwo araugire ta Mugikuyu ciana ititaragwo no he nyumba ihari Roysambu iretwo Jewel Complex na ni kuri Mwangaza FM Jewel Driving School na urimi ni murimi na ni real estate one ni murimi uguo ni kanitha kiri arumiriri ingi na ni kanitha tari muthutukanio Njoroge ona we ungithie kuo ni ukwamukirwo ndukurorwo woka atia ya kwamukiragwo mundu wothe wathie kuo kuhoya Ngai. Good.
tuthie page 8. Page 8. Turerwo he andu tukoretwo tugitetera muno na ndironire undu ungi Njoroge ugitetera mundu ta mbeuria ciuria cigana ona utanaigangania hana kwina andu tukoretwo tukiuga metagwo suppliers na contractors mataritwo ni thirikari tukauga ni mabatie kurihwo kumbe claim imwe ndi ni claim na Gikuyu claim imwe ni fake na fictitious ni kuga ni cia gwiciririo citiri kuri iri maigerera he kamiti athondekirwo ya guthurima pending bills na kamiti oni koretwo igicithurima na iratongorio ni uria wari muthurimi wa mathabu ma thirikari wetagwo Edward Ouko riu niwe wari hindio niwe nani cigathungwo kire hake maratwarirwo mateta ma ciringi bilioni 655 nĩ andũ arĩa marenda kũrĩhwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa wĩra marutĩire kana matarutĩire thirikari atĩ bilioni cigana bilioni 655 655 billion gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ĩno ya verification nĩ hotete gũthũrima pending bills cia bilioni 474 474 hari icio rĩ 474 billion rĩ hau nĩ hena ki hau nĩ twetereire nĩ maronire hena cia maigĩrĩra bilioni 268 268 billion ene biacara ici merwo rehe maratathi makuonania nĩ waheirwo wĩra na ũkĩruta wĩra na wĩra ũcio ũgĩ-certifywo nĩgetha ũrĩhwo rehe iratathi rĩa kuga wĩra ũcio warĩ mwanĩrĩre yes mũndũ ndarĩ Taru he mundu umwe ngohe ka example kanini na ndikuga noe kuria Kiambu werirwo ni gavana umwe Kiambu ikoto na magavana maingi akirothi wake gabara kau agethia agia na kanua na akiagitengera na agethire he matinga rucini na marori kuona ti gutengera ni kuhanga akihanga kware-ine parapara na githondekwo athi gwetia mbeca akirwo rehe maratathi ndari ungikirihwo atia no yo gukuriho tari maratathi ni wokuo huo ati hari bilioni 474 268 ni cia maheni ni cia maigirira mundu arero rehe kiria ndire ugukiriho atia wa mbere ngwire kama uhoro wa tondathi ngimenya maundu megi uhoro ndathi ngika research ya ni tuka maundu uguo kienyeji taru nigetha uheo wira gwa thirikari for example no nginya iro cio korwo waniriirwo ngatheti ni iria cikaga te cia kiria kahinda gathi 14 na wira ucio tananĩrĩrwo rĩ he kamĩtĩ ĩrĩa ikaraga thĩ nĩkoya mĩnĩti na nigetha kambuni yaku iheo wĩra rĩ no nginya korwo ĩkĩrĩtwo pre-qualified tarĩ ĩkorwo nĩ wendaga kũruta wĩra gwa thirikari rĩ kana gwa kaunti rĩ thaa ici gũtarĩ kũranĩrwo mawĩra rĩ ambia tware kambuni yaku pre-qualified nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gwatuo kũheanwo wĩra rĩ ĩkorwo pre-qualified rĩ tondũ ndũngiuma na kũu nja wanjie kambuni ũmũthĩ Kamau ĩcoke thiĩ hetwo wĩra kana wĩra ona kanu ũguo wanjĩra pending bills nĩkĩ nĩ ukaruta wĩra ugacoka rĩu warĩkia kũruta wĩra ũkarehe iratathi rĩa wĩra ũcio waruta ũrĩhwo pending bills ici ciothe cihano they are categorized as goods kwendia kĩndũ gũtwara kĩndũ goods nĩ mĩrigo services nĩ ũtungata works kũruta wĩra employee related claims ukandĩka andũ ukaheo ũrehe andũ a wĩra haya court awards ukarĩhwo nĩ igoti legal representation ona wakiri loans granted ngombo na human wildlife conflict compensation ĩrĩa ikorwo nĩ tarugo nĩ mũhĩtanĩtie na nyamũ cia gĩthaka nĩ gũgatuĩka nĩ ũkũrĩhwo nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ he mũndũ warũmwo nĩ mũrũthi kana woragwo nĩ hiti tũngĩmenya atĩa nĩ hiti yoragire mũndũ hiti tarugo ithe ndũra gũkũ Juja gũtirĩ ndũmoragirwo nĩ hiti na nagũkũ guo Naivasha kwende moragĩtwo nĩ nguo na nagũkũ Laikipia no nginya muonanie no nginya handĩkwo nĩ riboti ĩrĩa kwandĩkwo nĩ cibũ na athuri itũra na andũ arĩa meho na ma witness na andũ a KWS nĩ yagĩrĩire gũhũthĩka hitio no irehwo tũmĩone ndĩngĩũka gũkiuga Kamau page 10 nĩtũthiĩ page 10 na tukomba kuona mundu uyu witagwo minister wa ugima wa mwiri kwa hinda riria tagwo Deborah Barasa irakiaria no ti akiaria no ni araina mucemani tukwaria horo waguo ngatheti-ini ya The Standard no niki gikirirwo haha ni ati minister uyu wa ugima wa mwiri Deborah Barasa murongo eto murongo murongo ri murongo kuratuika ni ekweherio murongo ni ekweherio gite kiu kinengerwo uria wagiikarire hindi ya covid na watuteithiria muno Njoroge witagwo mweshimiwa Mutahi wa Kagwe ni ateithirie bururi hindi ya covid tondu uyu ri ndaramenye rio
kaneteo kana ikio ikombe na tiga oguo aha akoratu kararingithanio na muruna we oreherio itawo Susan Namhumicha uria weherio ni Gen Z thutha Gen Z kuga atiriri ndaramenya uria areka atia arauiga ono uyu atukanirwo ndaramenya no rikuratuika atiriri ahana mundu wahagirirwo thagiri muto yani akorire kundu kuritu kwina mathina na ona koragwe kuritu ri ndanahota kweria kwi redeem no kama no ikio mutondo-ini na wiruta mutondo-ini cio na njira ya kuruta wira uria kwagiriire riu ni aremetwo tondu na ciuria uria ndarahota gucokia orio ndu arauga ati rekerifae agakiuria kio ni ngacokia riu kuratuika ni ekweherio gugikwo reshuffle Njoroge rucio rurakia ri agikorwo ni ngwitikia miario akigatha njuge ri ODM na UDA ni maranyitana na ni makagayana mahinya rucio niguo magekiranira agreement thirikari ni kagayanwo na ikigayanwo ri Raila ni ararehe andu ake age ni arongererwo ite igiri na amwe aria mekweherio ri ni uyu murongo gite kiu kinengerwo mutahi wa Kagwe Wycliffe Oparanya uyu wanairwo Hustler Fund aneo kwa Girigasha Wycliffe Oparanya haya uge thaici no aciere magwetetwo ndeto iria turaheo ni kigatha njuge sources told the nation that the UDA ODM political pact could be unveiled any time from Friday tirocio Tuamwe ginya hau Oparanya githeti wa ODM githeti wa mwana wa Raila Oparanya ko neo Girigasha mutahi wa Kagwe anengerwo health na niwe gakwira mwiroreri atiri Kamau thaici Raila Odinga ena ithano cia ministry ni arongererwo igiri igiri riu akinyite mugwanja haya niki gikarorwo andu makiheo ite tondu ndirona nginya mapiesi ni mararutororwo gukarorwo loyalty we wao we mwena witu ka nduri mwena witu performance murutire waku wa wira hana atia na go consolidate alliances na kunyithania gwikira tari agreement gwithondeka agreement njega cia 2027 no nginya githurano gia 2027 no kiracuthio kuratuika ati president eritho muno ndakae kurehe andu mena questionable loyalty aikoro wigwa kwa na kuguru kuu kungi gwi kungi ndungiona wira ucio aiko ukagwa kwa muthenya na hwaini ugathie kungi wa munyoro ucio era ndungineo niguo kuratuika riu kwina mogaruruku macio na umwe wale mekurio ni maundu maya ri ni uyu uretwo murongo ni Deborah Barasa niwe minister wa ugima wa mwiri arorete aga guikio nja ekuneo ministry tari glamorous yani nuona tari urege ona no erwo no guthondekwo kanyamugu oguo atiriri nuona kwina riri uhoro kwina ma PS nigukorwo na ma PS maigana bururi-ini wa Kenya 109 yani applications ni 109 era maikitie ihoya na ngocia cikoragwo ngocia PS no gakindu hakwi 40 kindu ta kiu oguo we Njoroge oi ni uwe mundu wetagwo Dr. Caroline Wanjiru wa Karugo muno ari deputy governor wa county ya Nyeri ni mwara maroka thirikari-ini no Dr. Caroline Wanjiru Karugo a close ally of Mr. Odinga ekuheo giti kinene wa Nyeri kiuria kingi ngurie no kananu githeti wa governor wa Nairobi onake ni araheo giti was among those who accompanied Mr. Odinga to Addis Ababa Njoroge ni wigwa mundu wetagwo Nicholas Muraguri ndakimwona gidari PS wa migunda ni aracoka thirikari-ini haya kagothia Karugo uria wa Nyeri uria ari deputy governor Nyeri county kwa jaroya giti kinene muno ni mwaragia nake Karo ni twaragia ni mwaragia tutiregete kwaria no ni tini mundu ngi uria thimu andu baku ni maroka thirikari-ini ni akono ni arata kwa theri maingi na ruo rora rukwa jaru maranjiga thina-ini tondu rora ine maranjiga thina-ini kwi arata kwa mekwa munyoro kwi arata kwa me sugoi kwi arata kwa ugucoka mekete no ni arata thirikari no ni anyu ni arata kwa nene mena yothe othe me thirikari-ini ni no kweherio ndireherio kama ni gukira murata ndageke ni arata kwa ndimera mundu mwena uri kwenda ndingehota kumatuira Irio ni twaikirio ja hena mundu ngiura hena mundu ngi Kamau uriku uretwo Wilson Sosioni uyu wa NAT he's an ex-MP arane okay onake ni umwe wa andu aria maragwetwo handu niwe kuheo maira ma PS ni ngwenda kugweta aria matukwiririe na tukumenya na ihenya no kae ni nda ati Karo Wanjiru Karugo aikuheo giti senior in this government
na Dr. Isaac Kaberia ri onake ni arutite wira na thirikari ya Kenyatta ya Uhuru ni wega moite ici page 12 interest kama une njuru muno interest ni njuru na interest ni korwo ni kuri national interests na personal interests na no kuri interests cia regional na community ni tio ndia kuri regional community nginya kwa urore community no community gukua atia woya wira ucio haya riu ri no riu ningi ungihewa wira wage kuoya ri community no nayo ri no yagacoka ukwira atia riu ri Kamau thimu yaku no yage andu ta 10 marenda wira ndingiagona ni ingi wira ukuhoya kuri u kuri uria wina guo nikio na ngira kuruma acio mena wira tondu mundu taru ndina andu marahoya wira ukamwira unjiroge ndukinjariririe kwingania riu nigetha no mwaririe thitimaro gugituma haya ningi kiuria kingi ndiyuragia ri na tugetikirio kuyuria tutikua time nyingi ri mundu ungithondeka kindu wi thiini kana wi nja muno kaingi muno ata guthondeke thiini ukirenja haya tuthi page 12 haya page 12 turerwa atiriri president ni araigire ni akuriha mathibitari ma andu kiumbe nigetha matige ku reject SHA ekwanjia na riri na mbeca nini muno ekwanjia na kuriha thiri wa milioni 10 gucoka na thi mundu othe wina thibitari othe ya mundu kiumbe ina thiri wa ciringi milioni 10 gucoka na thi ri ikwamba kuriho immediately wakiria milioni 10 ri no nginya uthie verification exercise uthuri mundu gakorwo wekire atiriri mundu okire akiandika mundu wendaga gwikirwo karembeko mukiuga thinjwo kana mukiandika ni athinjwo na ti muthinje nigetha wathurimwo within 90 days kiria ubatie kurihwo urihwo tondu kuratuika ukoro ria wekirwo kwa NHIF tamenya kwina claim imwe citari njega NHIF njoroge gibunjwo ri yari na thiri wa ciringi bilioni 33 how mbeca iria tarihite mathibitari mbeca cia tondu andu no makirengagwo mbia cia thire ku ni kiuria kiega boria nikio kureko verification nigetha kumenyeke atiriri thibitari ya rucini ri igekire mu milioni 50 ri fio rucini ni yarigitanite na utiri ona masi ndari arwara karanja ndari arwara munyeki ndari aigua ndari athie thibitari nie ndire ndathi wendo thiete no nie milioni icio igana ri mwisho ndanyure 86 milioni igana rimwe ri rucini thibitari ya rucini retia thirikari ciake agukire imwe kurorwo gu verify wega nigetha rucini arihwo kiria kimubatie amu kwena maheni maingi muno claims cia maheni itari ciama kwa NHIF niwe arwaru ni mara nyitanagira na thibitari kwa NHIF ukaiga taru ndathi thibitari ngaiga atiriri kwanja woneka wina kadi ukahenanio ukandikwo murimu uria utariguo watika wonwo ni ma specialist wonwo ni marigitari na hatire nigetha kadi ni ugiuka mwaka ugiuka guthira ri githitugo mathabu meka gwa nigetha kadi yako ikorwo ethirite akio exhaust kadi no ya exhaust okay maheni ako kadi no rakurugamiria 500 njoroge ri na ni hatigarite mana ri mukauna na meri na ndagitari riu hindi no kwina mathina maya Kenya ni marathi na mbere na kugieka taru andu aria makoragwo na mabataraga dialysis andu mabataraga dawa cia o muthenya kana guthi thibitari o ihinda kwa ihinda ri ni maragieka muno me mathibitari ni undu wa mathina mau mokanite na gukorwo te thirikari ndirihite mathire ma thibitari ikagoma riu president ne ukorwo akianirira committee iria igukorwo gika guthurima kwa ihinda ria kiumia kimwe riu andu a thibitari mwagirwo mugiginyane mukorwo thini wa committee iyo nigetha cira wanyu ugicirwo hakona mundu wanyu ho niguo kana tiguo nigetha gutikage mundu guthi gucira cira wa thibitari na ndoi maundu ma thibitari nikio kurekirwo matho maritu muno nigetha Kamau ati ndungithondeka tena kibandi tondu ikote ne urokaga ukaiga ukaihuria ati ni mundu murwaru no ndanamenyeka no ni uriragio wiu na tulio hau njorogereke guthomera message ria atumirwo hwaini mundu na ranjira ndari na thina ona inge mugweta na nguthie oho nguthie hari message ndatumirwo hwai na mundu aranjiria atiriri ni arathire thibitari kuria Coast General Teaching and Referral Hospital ndechire no ikura Mombasa na ni aragire na kindu kiretwo kana mithome ariwe thoma message yo ariwe na ndugathi hangitiga hau nidirathijagwo na ciringi nidetetie ciringi 74 na 78 na magana mana cia guthinjwo thibitari ya Coast General Teaching and Referral Hospital na SHA irarihire mbeca icio ciothe ino niyo namba yakwa mundu uria ugikorwo na doubt auge haya
na kama he kindu tugucenjia hanini warikia twarikia horo cio wa kire wa thibitari icio ni twarikia cia kire cia thibitari kwenda tuthiko ta coka rugano ruri page 1 rurwa Bishop Mwai yes maraiga his wife Agnes mutumia yake ndetagwo Agnes etagwo hapo Agnes ni my wife wameongea uongo. Agnes is my brother's wife. Agnes ni mutumia wa brother yake. Uria kura tukona kura tumiro message Kogo hausi. Kogo Agnes ni mutumia wa Bishop Mwai. Ni mutumia wa Murwana. Yes. Haya, tuthi page 13. Niwega mwakora uona kaundu kamau. Tugacenjia. Nitulicenjagia hau tondu maundu mamwe ri andu akenya maroyo ndu wothe uria uri na with the seriousness it attracts. Haya kawega ni kurunga hau page 13 ri. Yes. Migogoteni na turore ni gwikirwo number plate. Mugogoteni ugo wonaga mbere yaku jamba igucitie ithiginete muno na ni arata ko ndimendete muno na ndimendete muno kada cinya muno ndicikoraga haha Central Police ukiambata no ruwa magira wrong side andu mugogoteni geire ka inyuothe magira wrong side riu haya kama reke tombe tuko tu practical mugogoteni ugwikirwo namba ugwikirwo mbere na mbere gwikirwo ha na mbere uricuragia githuri we ugucetie na thutho no na ha mekira gitairi-ini kio bureki hau ni hau ko number plate Njoroge tinie ndoka na ndeto icio ciareho ni MCA wa Kirereshua Ugwetwo Robert Alai na Kirereshua ti hanene haha one yoti haha ithiti haha kianda alafu nona ginya gaka getagwo Karigisho Karigisho no wakona ndakona ona konege gwikirwo aya agikone fundera gucia kuria Kirinyaga ni mahuthira funda muno ne gwikirwo number plate turaisako ni gatukutuku niguo Turaisako ni ndikiru kiothe kina maguru matatu one na turore ici cia sausage na matumbe tondu niki akire kindu kira move tricycle ri ithetikanya tatari takakari kagurudumu takau taka wheelchair kana gakoragwo riri na kuguru kumwe na kaguru kamwe mbere na kaguru na maguru mange thutha ona kihuru baru nige gwikirwo kiria nige gwikirwo number plate nigetha nyamu ici Njoroge ri cikorwo na riri na insurance Nenda makatia kama nigetha inshuo nona mitino mingi oneka guku Nairobi 66% ya mitino yoneka Nairobi ri rehagwo ritha ni mugogoteni kuringana na uria handikitwo gwei taigwe take nigetha ndikairwo ni ndeto ciakwa. It has also been found out that non-motorized transport users account for a total of 66.3% of the traffic fatalities. Fatalities ni ikuo iria ciumanaga na mitino eyo na mitino ya barabara tugacoka tukerwa atiriri aingi aria mahuthiraga indo icio twagweta ri they lack suitable road safety knowledge titamamenyaga barabara ni mutino ni barabara ni mutino aya ndakora nduru wacemuna mugogoteni ogerete wrong side ukarigwa renda wiki atia okite obio murora muthimanite nake na mwena uhe ngari muthimanite nake o agerete wrong side tondu ndenda gucoka aria roundabout ini riu andu a migogoteni ni marikira kindu gitagwo riri reflective jacket jacket ironeka uria ni mundu ekuraihu ni marikiraga kindu gitagwo lane discipline ndira jira mwe ni mageragera wrong side afuate akoro muthiete na riri tariu nuona haha globe muno haha Kahama hotel githeti hago ikuruka ukoraga akiambata mucemanage nake kwanja umenya onayo oyaga service lane no mya njira ni igire ni hakunderire ndio yakunderire niki njira ni igire okeire yakwa bata yaku iria we ugikuruka na mwena uyu ngi mira wira ikuruka guikuruka na ndegwira mundu rucini ngari ni itengeragio kidogo rucini andu ni mahiuhaga haya riu mundu ucio no nginya agerere ni iria yake na ni marikiraga badge ni akamenya kana wa irima ririko haya ugacoka gatika atiriri non-motorized transport will be responsible and not more organized to reduce incidences of accidents mage organize na mathondeke gikundi kiao kiega ri ni mekunina nigetha riri kindu giothe gibaratiga mundu agithina maguru gikorwo na insurance Njoroge insurance taru mugehutania na mugogoteni na na mahitia ri insurance yaku no ikurihe ona no nerugamaga kindu giothe kirathii bara kina maguru tairi kibati uko na insurance niguo Robert Alai aroiga anyway niwe migogoteni heja bemo yako taoni nona migogoteni mweko yandikitwo kuria Nurona? Ni ndauga ni ya Mankush, ndauga ni ya kuria. Kuria gatata. Ndauga ni yake.
no na ndire cua kahano yake tondu ndari ajokeri kiuria kiu ni migogoteni iyo ikota kwingiri imwe ni kwenda makona migogoteni magakomborithagia yes ni mugoteni ukomborithagio bia cigana acha muthenya matatu ni mbeca njega no matwire ruta imagine na migogoteni ta 500 Nairobi Yokire billionaire. Ocoke o mugogoteni ukomborithie ciringi 100 maigana. Tuge matatu kana meri. 300 icio ni bia cigana. 500 times 300 ni 1.5 million. O muthenya. Icio ni cio therire ureke. Ucio ni billionaire. Kama ureke ngwire nona migogoteni na tuturore tu na hurubaro guku Nairobi. Aterwira munene. Nona ngigora hurubaro 10. Yeah. Ukomboria ndora mendagia matunda akurehere cingi igana wina ngiri haya ni wona tuturore tu twandu chapachi andu athakiria matumbe na na sausage na smoky one icio ni mbeca theri no riu nako nona ni gakari ni karatindiko no ngena tairi ni kagirwo kona insurance na number plate no nyere kuigwa woni wa mundu wi nako mawoni mao Tadi turaria from what we see. Aria matindaga ho nio kiratu kihihinyaga. Na ni wega tumere ndeto icio cie gatheti na Daily Nation. Tithio toima nacio. Na cirehetwo ni MCA wa Kirere cia Robert Alai. Ithio no gatheti tweka atia? Twamuramura. Matigage tuhure. Reke tucokere na gatheti ya The Standard ire ratwira atiriri. Ati Minister wa ugima wa mwiri ndaramenya irio neteyo kana ikyo ikombe. Na githungu ni mundu clueless. Jeroge. Tareke thome message imwe o imwe tu kana ngunengere uthome ariwe ni wega ngunete uthome ariwe na he mundu abako na kununga njira atiri ciringi 500 ongereho na 150 kana 300 kana ki uria mukuigua nari ni 150 t 1.5 thank you muno we wani correct ndu andu akihura na 30 ru mweri cia giuka oguo ngutaraga kindu ta mweri ni 1.5 kama message iyo ariwe mithome yothe tu ria andikitwo. Good morning, Governor Njoroge. Good morning. My business assistant sister-in-law, a young girl, delivered her firstborn a month ago at Thika level 5. The baby had complications and they stayed in the hospital for a month and plus. Sha paid 80,000 for the baby and 20,000 for the mother. Their system is good. Oh, their system is good. Their system is good. Needs just a bit of polishing, in my opinion. My name is Elizabeth Matere Thika. Nitwirwo we uthiete thibitari ukageria ukarema twandikirwo na tuguthoma tondu turarwa miena yothe nitutirarwa ati mwena uria tu iraruta nginya uria turaruta twihani undu wao ruwe ngoro wi nayo mundu waku uthiete thibitari na ni registered na ni ararihaga tondu kama udacoka ku imagine kwire batarihaga wathire ukiregister no ndurihaga. Haya thome no menye tukurwo ni thirikari turekira kambi ni andu mane muingi uratuma message ta thome yo kama uwa Kangethe ni Kariuki wa Ndungu Mtwapa uraturugamirire message uragutumire message hwae uyu uragutumire message hwae ni turihirwo ni tuhurire thirikari muno ni mwaka uyu sha ni ndihire 100,000 rukiria ni riri akenya ingi maraiga ndirariha akenya ari ingi no nyita Kamau reke tukorwo twi factual ndeciria marauga go ni tondu wa nginya mundu toyo clueless uyu we gatheti-ini ya The Standard no uyu wikiritwo ha clueless health CS tondu riri Kamau utaramenya niki areka utaramenya iciuriria aracokia nginya muingi ukaigua ukanogio ni nginya mundu toyo na ni ndirekora ndi handu gatagati-ini tondu ndigera kurugama handu hena maheni Nanyita ni ndigirugama handu hena ki hena maheni timega kaba kwaria maniyo eturaga yes no horo ria wiho ni atiriri gwe ni raruta wira kumwe na kungigakorwo ina tumathina turia hihi tuguthi tugithondeka riu no igwa riu NHF ndiramomorirwo tondu gutire tutigicoka hario
Togothiko. Twakiweno tutikomioya. Toga tutikuandikithia kuri no tutikuruta mbeca kuri no. Murimu uri gutie mundu ndakurwara undu ni guka ukaga. Eti tuthondeke gike twena kio. Na andu matireka mahitia kuruta kuria ciuria. Andu mareka wega hiria maroria ciuria. Nigetha thirikari yeigue ereke bica kuu kwina thina. Na nikio ginya mundu toyo clueless areherio mutahi wakagwekirwo haha. Ahota gucokia ciuria na kuiguithia muingi. Mundu toyo arathi kurio ciuria gatuhuhuka. Na niwe gwitite taigwa gathitire ratwira mwiroreri. Irari appeared ill prepared. Arokire kwariria ndikia mohoro orio kiuria ri ndangata gucokia ndari na fact. Toka riri toka hiki. When cautioned on health insurance scheme, she struggled with answers. Na ginya last week yarari mbere ya Senate. No riu nake muhei wira ri. Eciragia ati akiheo uyu wira uria wa muheire dio no. Na andu anara anyway. Taigwe orio kiuria no minister. We are cognizant. Of the issues that were raised by the Auditor General. Ati ni aramenya ati ni mara aware tondu cognizant ni kuga we aware ati uria muthori wa mathafu araugire the ministry clarified and substantiated each issues and provided the management report to the AG. Oyo ageherio kohota kuagira. Ati these issues have been comprehensively addressed by the accounting officer who is the PS. Where we minister where the buck stops with you. Oyo ne twehererio. Nona minister agire gukorwo oe ni andu igana mararihirwo ni andu igana me thibitari makiuga abu ni kwa kurihirwo na ndike gitumite marege kurihirwo na mangikwo atia na solution yeko ona gutigi guko nginya mugomo wa thibitari tondu nikyo urihitwo kigatha njugara gwo yo rucio ndakarara gitine kiu ncio ne kweherio clueless haya tathie page 4 Karen Nyamu ri ni umwe Senator Karen Nyamu ndagiriga Karen Nyamu ari guthie Embu page 4 agathie Embu gutetera Shana chief Karen Nyamu arathie county ya Embu arera andu a Embu atiriri watu wa Embu munapinga serikali sana ni mura gwita bate kupinga ni gwika atia kufinga kuhura ni murahura thirikari muno watu wa Embu musinite harambe mukikata kujiandikisha kwa SHA warega kwandikithia SHA ri ona harambe ndukanjite arietwo Embu ni kwao by the way kwa Karen Nyamu ni dio njigwa ni nominated ru arari Embu komera ati ni murahura thirikari muno na nie mutikajitage harambe mwaga kuigira thini wa SHA kama ureke ngwire undu uria wihona giki ni kindu kiria njitikanĩtie nakio kuhura thirikari kuga ati ni uthuire thirikari urahura thirikari nigethe ikuhe riri motungata maria agirie gukuhe na ni umariheire na njira ya kurengo igoti to hau tombe tuigwane koguo gwitia thirikari utungata mwega ri ti kuhura thirikari urahura thirikari no he kandu kange ndirahirirwo hwaine ngai ndukende muno na ndukamene muno ni urenda akenya ri akenya mundu akihura tigagia handu ngoro-ine ndukende muno ng'ania na ndukamene ng'ania muno marathi uguo makanyitana tondu kurati macamania uratigwo gatagati uguo ndukende ng'ania muno umene ng'ania tatigagia handu ngoro-ine yaku kurati katriri no tati muiga mahuri-ine despite the ministry's authoritative position ona yona ministry no kihura githuri still akenya no mararakara kuri wa Kenya mathiete thibitari agacokithio agabaco gucaria mbeca agabaco gwika harambe agabaco kwendia ng'ombe yake no igwa mathina ma mothe uno angira address no riu ni clueless page 5 Njoroge kiama giki gitego kia ODM ri nikio kiraguneka na Rigathi wa Gachagua kuingatwo andu a ODM nio maraneirwo itine nene kuria bunge cia kamiti thutha wa andu aria masapotaga Rigathi wa Gachagua kuhamurithio tari ure mheshimiwa Mburu wa Machua mubunge wa Kiambu town no menye ndari kuo etagwo Waithaka wa Machua Waithaka wa Machua hindi iria kura yaikagio ndari bunge Waithaka wa Machua etiguo no ni areheririo kamiti iria arakoragwo ya energy nawe ndaikirie kura ndari ku no tondu ni aroneka ta muthiriti wa Rigathi wa Gachagua ri mheshimiwa Machua wa Kiambu town arekwa atia areherio mubunge wanyu wa kuria Githunguri Gathani wa Mucomba areherio kamiti arari munene wayo
ya oversight araikio kamĩtĩ ya member services. Member services nĩ wanjirie ya ũrĩa andũ marĩ ya kũu bunge. Nĩ ya catering. Nĩ akũrora maũndũ ma bunge ma members. Haya maitũ wa county tũmwĩta maitũ wa county tondũ rĩrĩa tukire nĩtarĩ rĩa woman rep wa Kirinyaga etagwo Jenny Jerry. Nĩ ũmũĩ wega. Jenny ararutirwo from the helm of the powerful house committee teams and placed in other less influential committee. Murata wakwa Bazu Gakuya. Na ndĩmwe kuma rĩrĩa rĩkanjũra. Mheshimiwa Gakuya wa kũrĩa Embakasi North. Areherio kamĩtĩ ya bata mũno ya trade and investment and cooperatives. Aratwarwo gũtuĩka member wa broadcasting and library. Library no mya ni kwa kaivagwo maundu maria ma tene. Riu matire rutaga wira na neri njeru. Mushangi wa Karemba ri. Ni ndamuona Mushangi. Wa Runyenjes. Arari wa kamiti njega muno iretagwo Riba. Iraroraga uria tu andu a wira. Miritire ya wira. Aratwarwo gutuika member gwa CIOC. Mundu uria performaga wega muno thini wa bururi wa Kenya, Mheshimiwa Dede Nyoro, mubunge wa Kiharu. Nĩareherio gũtuĩka chairman wa budget na kũratika matieheretio tondũ machairman magire gũkorwo mathurĩtwo by Wednesday no kũratika nĩ mweherie na aratuĩka no ndaneherio kamĩtĩ-inĩ ya budget. He was retained as a member. Mundu mugi muno, mundu mwega muno, mundu wĩkĩte manene muno Kiharu. Rũciũ rwa rũrĩrĩ Mheshimiwa Dede Nyoro areherio chair aratuo member. Araritainwo ta member. Mũbunge wa na hau handĩndĩ niĩ nĩũraigua ũndũ wĩna getagwo atĩ kanyamũ gaka getagwo atĩ kiwaru iheka ũndũ mũndũ araigua handĩndĩ hena kiwaru ndĩndĩ mũtingira mũhutia ndĩndĩ nĩ rũciũ rwa rũrĩrĩ ndĩndĩ tiga ikũmũhutia andũ aya tondũ wĩra ũcio arutĩte wĩra ũcio wa budget kwaria ma kwĩragwo atĩrĩrĩ mugana muwe na hakiumbe nĩ anyoroketie budget akanyorokia kũrĩa Kiharu akanyorokia maũndũ maingĩ na tũrenda anyorokia na maũndũ ma budget nĩ amoĩ nĩũraigua ũrĩa ataragĩria wega mũno atarageria tawe ugitarĩria mathako tuthie page 6 tutingĩthiĩ tutakĩrĩkĩtie haha haya ndacoka page 5 hau nĩ hatũtarĩkĩtie gũtenderia Joyful Wandeto mũmbunge wa Teto nĩkĩeka nake also fell victim to the purge after he was removed from public investments on social services, communication, information technology aratwarwo kwa regional development. Uko kwa regional development. Amakaro maendeleo na huko North Eastern. Jane Kihara wa Naivasha town. Urarika memba wa kamiti ya bata muno itago ya migunda. Mena muratawe muru nae wa Gatanga. Ugwitwo Edward Mureu. Ucio nake ararutirwo kwa Jailag na Jailag ye hinya muno na privileges. Aratwarwo kwa broadcasting. Na akaratwarwo kwa broadcasting. Jane Kihara ararutirwo kwa migunda aratwarwo kwa members services. Nona rukorora maundu kuria bunge ma abunge. Kai. Nake Gogoyo. Gogoyo yori okay. Gogoyo arerirwo atiriri. Tondu ni strategic na retwo ni a strategic ally of Gachagua. A strategic ally. Tondu wa Kajiado. Gogoyo yori okay arutwo ku. Tondu tukwaria makuria uria aimete ri Kajiado North ri considered a strategic ally of Gachagua in an area that is predominantly ODM. Nona kwa kafini kwa ODM. Was also removed from the energy, forestry and mining as well as environment committees. He was not placed in any other. Haya. Juja member of parliament George Koibori. George Koibori na hegwathi atia gwa. Araubuthũrirwo. Koibori obuthũrwo atwarwo rĩrĩ. Atwarwo kwa broadcasting. Kamiti ya broadcasting. Mũbunge wa Roysambu. Augustine Kamande, Mwafrika. Oh yeah, also fell victim. Todunake was placed in the members services. Tamenya ingi maratwario kurora member services ni maundu ni uria kiria members mariaga na manyuaga. Imagine we mũmbunge Mheshimiwa wikarage ku mess atiriwe uriroraga maundu ma mbunge ari angi no ri thondeka miru kandi no uriire no tari uraria no urathie thabarĩ no uhurite tuthi page 6 turekie na 7 page ke 6 na 7 nigetha turekie yes yes Bugene neri
na nĩ mararega proposed bunge nene na ya senate rĩ nĩ mararega ũhoro wa gũthondekwo gĩtĩ gĩa prime minister. Marauga no tũthire referendum. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu nĩ arĩtie hau arauga atĩa? Araiga angĩkorwo nĩ marenda ũguo marauga rĩ nĩ marehe referendum monera tũkũmeka. Angĩkorwo marenda gũcenjia structure of governance tondũ ithuĩ tũĩ itũ nĩ presidential na nĩ ya president na deputy president. Ĩtiguo tũtiũĩ mũndũ ũngĩ na minority na majority. Ũyũ ũngĩ ũretwo prime minister rĩ tũtiũĩ gatiba nĩ alien gwĩ gatiba itũ. Haya hau kĩanda rĩ Aaron Cheruiyot nĩ araria ũyũ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate. Nĩ wakorwo wanjĩra Kĩgatha Njuge nĩ arakwĩra mũthenya wa rũciũ nĩ kwĩna mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ gũkanĩrĩrwo ũndũ rũciũ. Kĩgatha Njuge wa mbarĩ ya Munjuga rĩ arauga rũciũ ati Kenya Kwanza na ODM mararanĩria rĩrĩ maũndũ ma gũteithia bũrũri maũndũ ma kũnyitithania bũrũri na nĩ kĩndũ mutual ti gũbocwo ti gũtindĩkĩrĩrio mũndũ aratindĩkĩrĩrio wĩke. Njorogere Kenjũri kĩũria ati maũndũ ma gwĩka atĩa gũteithia bũrũri na atĩ ũngĩ na kũnyitithania bũrũri kũnyitithania rĩrĩa amwe maraingatwo. That's a question. Hena kũnyitithania hau twarie ma hena kũnyitithania bũrũri rĩrĩa amwe nĩ kũingatwo maraingatwo. Hena kũnyitithania bũrũri rĩrĩa amwe mararutwo itara magaikio riko. Nĩ kũnyitithania kũrĩkũ? Rĩu kĩrĩa kĩage gũcokeria toti I'm not working on his behalf. Arajĩra atĩrĩrĩ this is a political engagement of two formations that have been on both end of the political spectrum. Now you can't quickly just rush. Ira maitũ nĩ ũraumire cukuru ici. Ndũngĩteng'era ũke wĩkie gĩcinga and fuse together at an instance. It takes time. No nginya mwaranĩrie. Nĩ Kĩgatha Njuge ũroiga? Nĩ ũyũ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Akaiga there are things that we have to understand about each other and things that we do not see the same way. We hold completely opposite views on others. Gwĩ kũndũ kũmwe andũ a ODM marona mũrorere wa bũrũri na njĩra ĩno nayo Kenya Kwanza rĩrorete na gũkũ. No magacoka makaiga atĩrĩrĩ na tũkĩonaga na gũkũ nawe ũkĩonaga na gũkũ rĩ nĩ tũcokanĩrĩre tũrore we ũrauga atĩa na ndĩrauga atĩa we ũrenda atĩa na ndĩrenda atĩa nĩ ũtĩa tũrenda na nĩtarenda tũgerie gũcaria gacĩra kamwe ga bũrũri. Nĩo maraiga ũguo nĩ tinie. Na ndionire tarĩ rĩrĩ ruhane maoni nĩ ũrĩa ndĩronire. Ndionire ta kwĩna macindano ma Gĩkũyũ na Jaluo. Hena competition ya Kikuyus and Luos. Na Luos marauga atĩrĩrĩ mahota gũgeka ũndũ ũgũtũma Gĩkũyũ gĩkarakara 2027. Itua rĩrĩa mangĩtua makĩenda gũtua itua rĩgatũma macindano maya magathira rĩ ma Mũgĩkũyũ na Mũjaluo. Hĩndĩ tũgatiga kũrũmĩrĩra mũndũ tũrũmĩrĩre ideas na ideology. Hĩndĩ Kamau tũgatiga kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarũmĩrĩra ng'ania tondũ nĩ ng'ania ndĩrarũmĩrĩra nĩ atĩ areka nĩkĩ ndĩra hold on. Tarũ tũngĩũrio atĩrĩrĩ kĩama kĩa UDM ideology yakĩo nĩ ndũ ndũkanjokerie. Kĩama kĩa Wiper ideology yakĩo nĩkĩ? Kĩama kĩa ODM ideology yakĩo nĩkĩ? Tiga heria Kalonzo heria Raila heria Ruto. Ideology ya kĩama kĩa UDA nĩkĩ? Ideology ya kĩama kĩa ODM nĩkĩ? Ona iki gĩgũthondekwo nĩ Gachagua rĩ ideology yakĩo nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa tũgatiga kũrũmĩrĩra a personality tũkarũmĩrĩra idea tũkaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wa Republican tondũ Republican ĩtĩkĩtio na niĩ ndĩ wa the conservative tondũ conservative ĩkĩtio na niĩ ndĩ wa Democrat tondũ Democrat ĩkĩtio na ndĩgakorwo kĩrũmĩrĩra kĩama kĩa kabira yanyu ũkarũmĩrĩra kĩama kĩrĩa kĩna ideology ĩrĩa ũrenda. Thank you. Tũrĩkie na Chebukati page 7 tũrĩkie tondũ ndĩrenda kũthũka Maragwa. Mũthuri ũgwĩtwo Maguta wa Irũngũ nĩ akinya. Maguta na waigua Maguta nĩ marĩa makengaga he mũinĩra ni atĩ Maguta me mbara. Wafula Chebukati nĩwe ũyũ ithandũkũ haha akuĩtwo ithandũkũ Chebukati Wafula Wanyonyi Chebukati ũrĩa wanĩrĩire gĩthurano nĩwe ũcio nĩ arahurũkire rĩu arahurũka ũhoro family yake na andũ arĩa mamũĩ rĩ mamũyologizete kana mamũcakaĩte ta mũndũ ũrarĩ mwĩhokeku na mũndũ mwega nacio ciana ciake ikaiga atĩrĩrĩ he was a dedicated father nake andũ ake makaiga he was a loving husband. Rĩngĩ kũgĩtiaragia ũru mũndũ arĩkĩtie gũthiĩ mũndũ arĩ gũthiĩ nĩ athiĩ na nĩ wĩra wake arutaga wĩra ũkorwo arĩ chairman wa ABC wĩra ũrĩa ahetwo nĩ bũrũri ũyũ ararĩ ndungata ya bũrũri Wafula Chebukati huruka ũhoro huruka thayũ nĩguo tũgũkinya magathĩti hau mwĩroreri ĩrorete thaa 1:30 music under nitha rĩa thaa
ithaa rĩa thaa igĩrĩ na nuthu tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa GP na kambuni yake ya wendia mĩgũnda ĩtagwo Ewama Lands and Properties tukirora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre nawe ũrathiĩ na maguta rĩu twĩ na maguta kũrĩa Maragwa tũgũcira no mũũrie kĩũria 2248 na namba itũ ya SMS na mũndũ wĩna ya kawaru na ndagatũrume no twandĩkĩre kĩũria kana mawoni ũmũthĩ tũtiena cia kũrumwo tiguo ũmũthĩ andũ nĩ mararia wega hĩndĩ tũrumagio wega biũ na no wega no nderirwo irumire irumi onacio no maguta ma ũthamaki wa gũkũ thĩ aca no ndeke twambe twĩtĩkĩre kaũndũ karĩa niĩ ngũrũgama nako mwananchi ũrĩa araria nĩ athikĩrĩrio mwananchi ũguo arauga rĩ we mwananchi ũguo arauga it is your right yes. By the way nĩ right yaku kũdemand mbeca ciaku iria warengwo igoti cirutĩrithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire and we are going to hold also the government itigĩrĩre atĩ mbeca ciatũrenga rĩ nĩ ciaruta wĩra ũrĩa intended nĩguo asante sana thank you Njoroge ũmũthĩ nĩ ũkũrĩa kahũtĩro asante nĩ ithuĩ acio nĩ twawacoka nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji gathĩti ya Daily Nation na The Standard ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na ndenda tũrore ũhoro wa ũteti ũrĩa wĩikaire gũkũ bũrũri-inĩ na thiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Maragwa nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a ngacemania na mũthuri wĩtagwo Kenneth Maguta Irũngũ nĩwe twĩna thĩinĩ wa studio ngwenda twambe tũmũmenye no mbere mũroreri we karibu sana kĩũria kana mawoni namba itũ ya SMS ndĩcenjetie nĩ 22488 na mũndũ wĩna ya kawaru ta Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji no amĩhũthĩre ona kana mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Karũgo na thengi mũno Kamau wa Karũgo tondũ ndona wanyandĩkĩra message ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya Ngogoyo nĩguo Ngogoyo kũrĩ Inooro FM tũrĩ mĩambagia thaa 7 cia mũthenya nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria Sunday ĩno Ngogoyo ĩrĩtataga thaa 7 cia mũthenya thutha wa mohoro nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ mathaa 5 ũguo Ngogoyo nĩ kuongererwo yongererwo mathaa mangĩ merĩ ũguo andũ arĩa mwendete tabarĩra ya Ngogoyo rĩu mũtine na gĩtũmi gĩa kũimpeach governor nĩ ongererwo mathaa merĩ icio nĩ breaking news Ngogoyo Inooro FM rĩthiraga thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Kiumia mohoro macio nĩ moywo ta breaking news Kenneth Maguta wa Irũngũ good morning ũhoro wa rũcinĩ kwa mũno makĩria thengiũ mũno nĩ kwega mũno ndirĩ na ũru we ũhana atĩa nyina ndĩ mwega nĩ ndacokia ngatho tondũ Ngai nĩakĩginya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo tũgĩcire marĩa marakĩthugunda thĩinĩ wa bũrũri karibu sana asante sana wakora tũkĩrĩkia magathĩti tũrĩa andũ acanjamũku tũrĩa akenu tũtarĩ na ũru twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ itua tũratuire rĩa gũkoragwo ũguo nĩ ũrĩ woka gũkũ rĩngĩ ndoka rĩngĩ no nĩ rĩa mbere thengiũ mũno ndũkĩreke tũkũmenya makĩria twĩna mwĩroreri wakwa Kenneth Maguta wa Irũngũ no Kenneth Maguta wa Irũngũ nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV mũgeithia kuma kũrĩa Maragwa kuma kaunti ya Murang'a ona bũrũri wothe harĩa mũndũ wothe aigua ruga rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩguo nĩ ngwenda kũmũgeithia na makĩria ndageithia nginya famĩlĩ yakwa ngĩũka kũrĩ andũ aingĩ mũno mandũmire ngeithi nĩ mekũmenya nĩ tũroka kuonana nawe na ndakĩrwo ngũgeithie nĩ andũ ta kina Rameki kuma Maragwa ndakĩrwo ngũgeithie nĩ Uncle Sam kuma kũrĩa Gatanga nĩ makenete mũno nĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩnyitĩrĩra bũrũri na ũrĩa mũgĩkoretwo Inooro mũkĩrĩtindĩka so nĩ tũcoketie ngatho na andũ aingĩ nĩ makĩenda ona Bishop ũngĩ wa kuma kũrĩa wetagwo Muthee kuma kũrĩa Manyata nake no anjĩra ngũgeithie nĩguo rĩu ngeithi kĩrĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ magĩkenete mũno tondũ tũgwĩcira ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra ngeithi cia atongoria acio arata acio aitũ andũ aitũ ngeithi icio ciothe ndaciamũkĩra na o rĩngĩ asante na karibu sana wakora tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ wa SHA ĩno ya thibitarĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ndiũĩ kwanyu Murang'a ĩhana atĩa wĩiguĩte atĩa andũ arĩa ũraria nao andũ marauga ngati ũhoro wa SHA na SHIF thengiũ mũno Kamau Kang'ethe tondũ SHA na SHIF nĩ ikoretwo ciĩ kizungumkuti kũrĩ mwananchi na makĩria tondũ na ndĩ field-inĩ ĩyo ya health he hĩndĩ gwakinyire mbeca ikiaga gũkorwo nĩ irakinya on time na thibitarĩ ikiuga itikũheane ũtungata rĩngĩ
na nginya mitambo yo miene kwende koragwo ro na thina ogwa thibitari ya cionire nginya mbeca iria pending bills ta cia NHF itire ciarihwo ne kwagia system issues ne kwagia guti mbeca iraremitwo thini wa mathibitari mathibitari maingĩ nĩ maoptire kũgwa kuona arwaru na ucio nĩ thina munene muno tondu murimu nĩ ndwetagĩrĩra na woka wĩna murimu ndũngĩrwo atĩ twetere system ciagĩre kana rĩa gũkarĩhwo na ucio nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ munene mũritũ mũno makĩria na nĩ njũĩ in between ona mĩo nĩ tũruzĩte na njĩra nene mũno tondu andũ aingĩ ona maraikara nyũmba metereire o mũthenya wa gũthiĩ tondu either oigwa no ahengeceka nĩ mwĩrĩ no ũthire over the counter ya pharma ya chemist ũgũre ndawa hau ũthiĩ merio na ndwamia kĩrĩa kĩragũthĩnia ucio tugo mutho mũrigitanĩra wagĩrĩirwo no aigwa mwĩrĩ ũru wambe ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ako prescribe ũrĩa ekuona kana okorwo na gĩthimi gũgũthimĩra agũthimĩre okorwo nĩ ndawa akwandĩkĩre no eko tũtiramba kũbuata makinya mau no mũrwaru oime hau athiĩ chemist rĩngĩ agũre ndawa merie tondũ athiĩ thibitarĩ ndakĩrĩ na cash ya kũrĩha consultation fee na kana oima hau ndegũthiĩ ona ndawa we are in a danger kuna andũ marauga atĩrĩrĩ bwana Maguta SHA no hĩndĩ ĩrokire ĩna rĩu mĩeri 5 cibu ĩno tũkoretwo na NHF ma nĩ mathĩna marĩa mamona akĩmera magego ĩheo ihinda nĩ kwagĩra na nĩ ndakwĩra atĩrĩ Kamau nĩ ũgwati mũno tondũ rĩu tũngĩmĩhe time yagĩrĩri na andũ no mararwara rĩ na twarĩ na system ĩngĩ hau mbere yathondekaga andũ na magathiĩ makaheo ndawa na makainũka rĩ na nĩ ũkũririkana hĩndĩ kwĩrĩtwo NHF ndiabataraga mbeca nyingĩ gũthondeka upgrade system ĩrĩa yarĩ kuo nĩguo maũndũ maikare hau makĩendagwo maikarĩre ĩno SHA na cioka rĩ cierwo cikũrĩa birioni igana rĩmwe rĩa mbeca rĩu rĩ nĩ ũkuona hatiathirio la hagĩrĩire kaba tũngĩ system ĩrĩa yarĩ ya mbere na andũ nĩ mathondekagwo na gũtiarĩ inegene ta rĩu rĩrĩ gũkũ outcry nene mũno kũrĩa nja rĩu kaba tũngĩ system ya NHF no nĩ ndĩrakĩonia magathĩti ira ndĩrona kwĩna thĩna tondũ kũratuĩkaga SHA rĩu ndĩngĩũrio kĩũria na gũtirĩ competitor ũngĩ ũngĩũka thutha wake rĩu ndiũĩ NHF kana no ĩreverse kana nĩ atĩa no nĩ tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre kũrora andũ ayo tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo bũrũri ũngĩkorwo naguo wĩna hinya nĩguo ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata nĩ wa gwĩkĩra bũrũri hinya na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ũgima wa mwĩrĩ wagĩre makĩria ona nĩ kĩndũ ta maĩ na he mwĩroreri ũranjĩra atĩrĩrĩ kwanyu Maragwa nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ haro cia maĩ ngucanio cia maĩ na maũndũ ta macio na nĩ njĩrĩga gũtũmĩrwo message ya ngerwo kwĩna mĩciĩ ĩtarĩ maĩ kwĩna andũ mataranyua maĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ maĩ Murang'a thengiũ mũno Kamau akeng'ethe maĩ mbere ĩyo nĩ mararĩ na thĩna mũno tondũ ta mwena wa Maragwa waheagwo maĩ nĩ kambuni yetagwo Moswasco in between ũrĩa gwathondekirwo damu na hau rũgongo nĩ twakinyire hĩndĩ gũkĩgĩa na public participation ya ũhoro wa maĩ ma Maragwa na rĩrĩa twathire gũcira ũhoro ũcio mũingĩ nĩ waririe tondũ yarĩ public demand mũingĩ ũkiuga maĩ maya moimaga kambuni ĩno ya Moswasco rĩ ĩna region nene mũno tondũ yaheaga Kandara maĩ ĩkahe Kĩgumo na ĩkahe Maragwa tukiona kambuni ĩngĩ hau neighboring ĩtagwo Mwasco na nĩ hete Murang'a maĩ na makaigania rĩ in fact matiarĩ na kũndũ kũngĩ mangĩathire rĩ tukiuga atĩrĩ ta mũingĩ andũ aya nĩ moke matũhe maĩ nĩguo tuone ũrĩa gũgũikara nĩguo arĩa wakĩrũndie nyihanyihie kwĩ Moswasco nĩguo Mwasco no mone tũwĩra mangĩtũrutĩra na in fact nĩ tũgũcokia ngatho tondũ mwaka ũcio mwe president nĩ okire na agĩkiuga Mwasco yoerere taũni ya Maragwa na kuma hĩndĩ ĩyo connection nĩ ithiĩte na hinya mũno na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ maĩ nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ kũndũ gũtarĩ maĩ gũtirĩ ũkũria
mai mataru twahirwo ni mwasco no mai matheru ni makunywa ti mai mara makiguete mai monererio mecine kwa andu ni mai matheru na gucia na mirimu gwitu ona taru to ni tukoretwo na turi mwana wa health uhoro wa kwendia dawa cia njokaru no ikurukite na hinya muno tondu mai me matheru ni nona uhoro wa mirimu ni yanyihanyi ndo ta typhoid gutire kuharwo thakame maundu ni manyihite na njira nene muno uguo kambuni mugucanio cio wari kuo ni uguo riu kuoneka Mosasco ndenda kurumukia nyamere yarumite no riu in fact on the ground wathikiria ri muingi wa Maragwa town ri ni ukenete muno tondu mbere ndo ina connection cia mai reliable marai na rationing no riu gutire rationing mai ni maingi na ni mai matheru neguo okeri horo wa Maragwa town ni ndaririkana ndetoro ingi tukoretwo tukiona hanaka kongeyuria kariki kirathi na mbere town ino ya Maragwa tondu kiraimu iguru wi andu kuhurwo ciana nini kugerwo ngero na maundu ta macio wita muikari wa kundu guku wita muturi wa na mutongoria thini wa matura maya bwana Kenneth Maguta wa Irungu niki kiraria kiria kingi horo wingi crime gukorwo nyingi uguo mwana wa Maragwa well crime ya Maragwa ni muno ngimirona ri ni mindset ya andu tondu ungirana mbara nyi crime onene ri roima micine muno na tondu ni tukoretwo tukigeria kuanalyze uhoro ucio wa crime muno tondu na ria kana kagerirwo ngero sakuro igakanyitirwo kia hinya ni ndathire tugikara thi na county commander na CCIO na munene wa DCI mwena wa Maragwa sub county tukigia na mucemanio tukiorania twaganu tuturi tumite ku tondu riu ni turarigwa ati tamakiria makau magakana ni tutia understand ati ni mundu ana grudge na family kana ni mundu ureriria gukoma na twana tunini neyo ni ari fia nene muno itu na nginya umuthi no fia tondu tutie tuhata guikia moko mundu uria wekire giko kiu na ni tukoretwo tugikara micemanio na tugatigira ni kurageria gucario eki giko kia ngero yo ni giko gia tuconorire muno taikaria Maragwa na tutiguire wega tondu twana tunini kugeragwo ngero taru kana kanini kagiuka ha kone muruthi wi haria kangiuka he muthura atigithia mutumia no ikorwo ringi ithu athuri ni turagera ciana ngero ri no ni mutugo moru muno wathikiriria crime iria ingi taru he mundu wiriga guka onirwe agakwiririo hau Maragwa mundu ucio ndari waku gucia ni uguo andu maroragwo magoka makadampwo naku uguo tutiatuire yo tari crime we Maragwa tondu ona mundu angikiuragirwo handu ni wona mugucanio itha ni he gukometio nyeki ni aima na thakame uguo ni mundu okite akareho wathikiriria cases iria ingi cina kuru gongori muno ni cia family ukaigwa mwanake ni oka ni ahura mamu wao ni amuthika hauja ni anyita nyina kia hinya riu maundu mau ni maundu makoretwo mateko understand ka few niki no muno gwiciria utumiri wa drugs dawa rucio gwiciria niguo ra contribute mitugo tondu mamu wanyu wa kurerire na handu homu hugitire no kumunyarira ri ni ukuona ti kaundu ga kawaida niguo dawa drugs ni bara ya thirikari agiro kumeona uritu muno na igothane na igatane na idea ada ucio no inyu mureta society ya Maragwa ri mureta ikaria kundu kuku ri na no gukire makanitha no gukire ciama cia athuri no gukire ikundi tiganite mureka atia nginya na andu a biashara business community yani guteithania na korwa bara cia drugs thegio muno kangethe kamuga kangethe before like last year ni tukoretwo tugika party na thigari na makiria twekaga party nene muno thini wa Maragwa police station taithiru division ito ya Maragwa na twageragia gwika uguo niguo turehe thigari hakuhi na muingi na muingi hakuhi na thigari niguo mahate uko kwina information ira fatara kurikwo ri makahayana information iriku icio na twekaga party andu othe makariana na makanyuanira na unfortunately ni agire na siasa nyingi muno ni agirirwo ni ateti muno tondu twamebanga igokeka haejako ruthizi atutina meka na ni turarigwo kana nikio kugite na gap nene muno ru ningi gatagati ga thigari na muingi kana ni atia kurathi tutire turahata kuona nja no nginya turi kimiona tondu ugitiri niguo maisha na noguo maisha magiko mena thayo na ta community still no tukoretwo tukigeria kwira muingi ugerie kuheana information as much as it can na ningi matue matua mao ta matura tondu heitura ri hari iganjo thiini wa Maragwa hari gikiro itura riu ruigire guti mundu karuga njohi guku
na guti mundu ukamenywira itura riri na ndakwira itura riri nene muno ni uguthii kilometer hakuhi 10 ungikona haria kirabu kiri uguo ri ithu ta society ni turageria kuhe andu civic education niguo tuhote kunyitana niguo tuhote ku eliminate this crime tondu crime no nginya tuko ethe-ini witu na ri ungiwate kaingi urarira na thigari ati nicio igukugitira ri no iremwo tondu muthigari ungirwa ratio ya muthigari na community ni ta muthigari muno arugamira andu ta 400 riu nona no nginya ithu ta ikari kana ta andu aya na itura no nginya ithu tutue matua tuge tutigwetekera kuona bangi kenyurwo haha nja tuge tutigwetekera ndaku inyurwo haha nja tuge tutikuona ciana citu igikwo uru ni ari angi no ona gukiri uguo na muthigari umwe agiturangagira turi andu 400 by the way wendekithio undu mwega muno Kenneth Maguta wa Irungu wa ithuĩ enyewe tuko muharine wa mbere no hihi mendekithia muri tandu amaragwa muheanite hihi maure itura riri ngigacira makiria either mendekithia manyu muri ta community aguku makaiguo kana makaga kuiguo kana mukerwo mweterere no kwi maundu mai twendekithitie tondu ungiona station iyo ni station nene muno ya borithi na iracabwo ni thigari nini muno na twakoretwo twandikite nginya marua kwi IG niguo matuongerere thigari oko ni ngari cia patrol nginya ni ukuona head twari na ngari nginya cia ACC ni ari na ngari na thigari ciari ciku gwake uguo hindi yo ni patrol ni ekagwo jointly ACC ni on the ground na chiefs na ni mangeragia muno ni mahuranaga na crime hindi yo na kirona ni hindi karanjiria gwikora tondu ni hindi gutari na indo na services icio to ngari ria gutakiriri nona irikwo ni imwe na ingi ona riria patrol ire andu irikwo nginya na day time ri ngari yo niyo ire andu ya twara igoti ru twakwo twina ngufu wa thigari na nginya ngari no ni tukoretwo tukihinyiriria thirikari tuongere indo icio une muri macibo Sipo mekona in fact they are very aggressive ni makoretwo makiruta wira muno tondu ona tigana uri ari mundu urahitwo no nginya etheme na igire mwe no imirire uri tondu mundu angigwetera hau ena waganu ri tutingiuga ati riu ni maranyitanira na crime na ni tugucokia ngatho tondu ona uria wigua ati ni wamuhe information ikarik ni tungimenya kana ni rarik no ndiumaga na nja ni mathia na makaka no tukona ni gwekika giko yatirire muthuri kawe uguko maragwa tondu messages tigukire nyingi muno andu marakumenya muno ndigakorwo muno makiria no ni taro Maguta wa Irungu kuma maragwa ndakona message nyingi muno andu makija ngugeithie ni marakumenya kawe uguko ni ndi muikari wa maragwa na ndi muhuri wa biashara ku na ni tukoretwo tugikinyitania na community o muno na njira nene muno tunaigua mathina-ini mau mothe tunyitanaga tugathie twi hamwe maragwa ni turi wendani na andu anaingi meriragiria guikara ta andu amaragwa na to maragwa tondu ithu ninyi ni extend nginya ona Murang'a ndi arata ingi muno uguo ndingihota ona bururi gutiari itangithi guruta wira maragwa ni kwarimi andu ingi ni kurima marima nigetha makona mbeca maragwa ino ri yanyu Maguta ri ena andu ethi matari wira ndikwenda kumatetera no rimwe mundu atari wira ri na ndiramatetera rimwe mundu onaga mathaa nigetha mathiange anga ni wanyuire well niguo kama wakang'ethe na ni turageria kurora maundu mona ni turageragia kwaria na ona aciari tondu ungira mwena wa rurandi tondu niguo turi wa kianda biu ri ndukuraga kahua muno to kahua ni gathiite gathirite in fact kahua ngirora trade tondu kuo kari magwo tene maragwa ri ni gathiite andu makamunyite muno makihandaga itha marigo makarima indo ta macadamia makarima indo ta avocado na ugakora miti ugukora ni aciari tondu migunda ru ni igithiite ikigagwa ikinyihaga na kanona muciari emwaru ndi no hinya gutinda akwira ihe ati mutire mugitindikana hau ngakua ta ini so ni turageragia guku encourage athuri aya aria mena migunda magerie kuhe andu aya nini chance onao mama encourage kurima tondu in fact ko githi na trade yo twina on in fact na kahua ko import to import as Kenyans whereas ni ithu no since Kenya independence and until the 90s turare strong exporters akahua muno na nirare backbone na muno economy but today
nĩ thiĩte ikorokete mũno then warora ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa angĩ mangĩthiĩ marĩme nĩ indo ta marigũ maya nĩ ũndũ wa climate change riũa nĩ rĩthiaga rĩkahiũha mũno ta rĩu ũramenya riũa rĩ igũrũ mũno nĩ ũgũkora marigũ nĩ ma-affectwo mũno matinaruta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ marĩmaga mbembe na mboco irio iria marakĩrĩa o mũthenya na nĩ ũgũkora ta rĩu mbura ndĩrarĩ nyingĩ mũno na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩhoya mũno thirikari ĩteithĩrĩrie andũ aya nini nginya na maĩ mũno nginya ma irrigation such that ta rĩu mbembe ũngĩmĩhe ona ũmĩhande ũmĩhe maĩ like 2 weeks before the rain mbura ĩngĩ ũkona ĩkahiũka andũ acio no makagetha nĩ makarĩa irio so nĩ tũkoretwo tũgĩkĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũhe andũ maĩ ma irrigation na no tũracokeria ngatho tondũ na rĩu ona ta rĩu okorwo nĩ kambuni ta cia Mwasco rĩrĩa ciatũhe maĩ ũngĩrora ũrĩa rate ciao per unit kana per litre 6,000 litres maratũrĩhia ciringi 300 maĩ mau ona matũmĩrwo mũciĩ mangĩkorwo mena hau nja hena andũ mararĩma tũbogarĩ nĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie na maĩ mau na ti mbeca angĩkĩremwo nĩ gwĩka atĩ so nĩ tũra encourage andũ gwĩtĩkĩra kũingĩra mĩgũnda mũno tondũ nĩ andũ ahũtu matirĩ ũndũ mangĩkĩra bũrũri na mena thĩna no makorwo na thĩna mũnene mũno ũguo Mwasco maĩ mao mũndũ no ahũthĩre kũrĩma no hũthĩre tondũ ta rĩu garden ici cikoragwo hau nja cia tũnyeni tũtũngũrũ-rĩ inuiche rĩu ũngĩrora maũndũ mau-rĩ nĩ maũndũ makoragwo mbeca icio korwo no ihote gũconsolidate thĩinĩ wa mũciĩ citige gũthiĩ na nja-rĩ tondũ mwena wa gwitũ indo nyingĩ tũgĩra ta Kĩrĩnyaga na andũ arĩa ndũĩ no kũrĩma marĩmaga na maĩ ma irrigation ithuĩ nĩ tũrahoya mũno korwo na nĩ andũ nĩ tũrama encourage still arĩa me hakuhĩ na cianda-rĩ mathiĩ marĩme nĩguo mahote ona gũtũ supply na nĩguo tũhote gũthiĩ tũkĩrĩtie economy ritũ. Haya ũkugĩte atĩrĩrĩ bwana Maguta wa Irũngũ atĩ nĩ mũrera aciari metĩkĩre kĩ ũguo mũndũ etĩkĩre kũnengera mwana arĩme handũ nĩ maretĩkĩra nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa tene gũtarakĩrĩ na change and we thank president arĩa makoretwo meherete anake matanaheo mawĩra ta ma nduthi-rĩ nĩ kwarĩ na mbara mũno cia mĩgũnda nĩ ũkũririkana mũthuri atemengagwo anyitĩte taitũ no rĩu kuma rĩa anake magĩire mawĩra mangĩ ta ma nduthi-rĩ magĩtiganĩria mĩgũnda rĩu makĩriganĩrwo makiumĩra na gũkũ bara na rĩu tũngĩrora nĩ tũrona economy nĩ rĩagwo nĩ gũkorwo rĩgĩcokio bado na mĩgũnda-inĩ mũno so nĩ tũra encourage aciari ona okorwo nĩ ka portion kanini ũkũmũhe-rĩ mũhe arĩme ona okorwo nĩ tũirio twa kũrĩa nĩguo mbeca ciake ona iria angĩthũkũma na kũu nja-rĩ nake agatigwo na kanyamũ kanini angĩka atĩa angĩhota gwĩkũria. Haya hena mwĩroreri ũratũcokia handũ kidogo ona na niĩ ndaigua ndatukanĩrwo haha twaria ũhoro wa maĩ nĩ kũrĩ Mwasco na Swasco tofauti nĩ kĩ kana nĩ rĩkũ yaku beno Mwasco-rĩ nĩyo yaheaga Murang'a maĩ Murang'a town na nĩ ũkuona Murang'a na Maragwa nĩ ta almost neighbors na Swasco-rĩ nĩyo yaheaga Maragwa tene ĩgathiĩ yambatĩte kuma Maragwa constituency ĩgathiĩ Kĩgumo na ĩgathiĩ Kandara yaheaga constituency ithatũ no Mwasco-rĩ is a big company na yaheaga township ya Murang'a yani in fact yarĩ na ward ta ithatũ either B township icio rĩu ici nĩ cia mũingĩ kana nĩ private ici they are private companies nĩ cia mũingĩ yani nĩ private companies nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ anga marauga maĩ macokio ũrĩa mararĩ mena goro kidogo na agakiuga atĩ maĩ ma gũkũ Murang'a nĩ mekĩragwo ciaca nyingĩ mũno na rĩngĩ ũgakora na gũtirĩ na public participation. Ithuĩ ndingĩhota kuuga atĩ gũtirarĩ na public participation tondũ ũrĩa twetaga ta ithuĩ Mwasco-rĩ twamĩkĩire handũ hetagwo Maragwa Catholic Hall na ithuothe twarĩ kũu andũ a Mwasco na Swasco nĩguo metĩkĩre kũrekia taũni ĩyo ya Maragwa mareke manĩnjwo nĩ Mwasco na in fact ũngĩrora connection tũngĩrora Mwasco-rĩ rate ciao-rĩ nĩ favorable na ithuĩ mũno mwena wa Maragwa tondũ okorwo nĩ connection iria iria ingĩ ikĩrĩhia ta 15,000-rĩ mararĩhia around 7,000 na to nginya ona mũrĩmi mũnini atĩ ũtinde ũgĩka atĩ tondũ nĩ twagerie ona ithuĩ kũma approach tondũ nĩ twamera atĩ andũ othe to nginya mone ngiri ici mũgwanja makiuga atĩrĩ ũngĩũka ũrĩhe ona okorwo nĩ ngiri ĩmwe-rĩ
no hote guthie uge ici ingĩ ukirihanagiria na bill okahora gradually na hindi yo tukiona connection no ikorwo igiteithia andu amarago niguo tu encourage andu ingĩ gukorwo me connected na clean water neo niguo twarorire tutiana na undu ungi tondu tutiana siasa na hari public demand tondu guti mundu aturehagira iria othe marehaga mai na ithu twendaga mai maiganu na mai mathe gutire warehaga iria othe ni mai na he mundu anjirire ona ti mai mendagio ni utungata ucio obvious tondu ngira andu acio maikara ne tumetaga ringi 5 ni ihurire ni mena andu makiandikite we ni ndero ni go he 5 die hota wadi na time yo ni njagu no ko ngithikio caria mbeca kungi so in fact ogira tiko cia profit tomatikire profit ya mero matuthondekera no ri siasa ni hiuhaga muno kwanywe siasa ni panda na no yango na tucokagia ngatho nacio siasa ni cio maisha no ni tugatiri ona ukihuraga siasa ri reke tutigirire muingi no ateithika tutikanage ne hana tuhure siasa na muingi no gukayora kaya no ria tukuona taru maita mawa na manage no na twagucanirie mai ni mokire thi na magituika ne maronekani taru ngoro connection ya tondu mai ma mehane maingi marendo gutwara mathiite kuria igikiro makamahuha mathiite nginya kuria kabiti connection yenge ku uguo ri andu acio ni mateithika na njira nene na in fact uguo no guo ndu turabatara icio ti ati niki kana ki fatani andu makome connected na mai kuru ku ni ome miaka mingi muno twathi tutane mai na ndu ni hindu urona tiga hindi ya uhuru na hindi ya Kibaki niguo kwanjirie kwihingura uhoro wa connection cia mai uguo ni twago ni gwitikira acceleration ni ori yani kana gutembea ku gwa connect kwa mai ri kugerie gutengerio muno tondu andu uko matena mai no maikare ta nyamu cia githaka haya mai ne devolved thirikari ya county ya governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata irio ndirateithani na matura macio manyu ni njira kuigua Kang'ata hindi aritio horo cio wa mai na ni akoretwo na aking'ang'ana tondu ni mai na mo marakoretwo mena siasa nyingi muno na no andu ingi ni metigagira guthi kuhutania na mai mawa no ti andu ingi menda horo wa mai tondu me siasa nyingi muno na no makunine we politics in no ni in fact issue ira nene ni atiriri are the people connected na mai oguo tu andu ni manyiti ni maigiriirio mai kini kyo kindu kira kia fata muno wakura mariuma fata ni mai mado the makome connected haya thengio reke na ithio twamba tuheo tumai tukunde twina muthuri uretwo Kenneth Maguta Wairongo na wako makoria marago na ndu marakumenya ai thengio nacenjire ukahari ni uramenya kamuno miena yo tukunde tuhio ni turacokereria muroreri ndugathi haraihu urerorera Inoro TV tafarira ya Inoro Rucine. Ni twacokereria na ni wega na umuthe njugire nguthikiriria ground ihana atia na eroiga atia na ndatonyo kuria marago ndacemania na mundu ikaraga kuo na maundu make makoragwo mwena ucio no tindanagia na inywe nigetha njigue gwikaire atia twina Kenneth Maguta Wairongo ni mutongoria ni muri biashara ni murimi ni muturi wa kuria maragwa county ya Murang'a yatiriri Maguta guku kwanyu ri no factory kuri cia macadamia ai kana ni kuri mo kuri magwo macadamia thengio muno factory matunda maya magi thengio muno kama utondu maragwa andu amaragwa ni aruti wira na ni arimi na migundi ni productive ni turi macadamia ni turi maembe ona avocado ni tulimaga na iganda icio riu ni undu wa uguo andu marikirie kurima ni andu ingi ni mahatire guka kuhingura iganda hakuhi na ithui tondu ni migunda mithaka ni migunda flat na nditutangaga andu mundu oka ku invest na ni tukoretwo iganda ikire ku na arimi no mararima indo icio juge wa mbere taru iganda ta iria ciku cia macadamia twina igire twina kimwe gitagwo Equatorial na kiu kingi gitagwo Afrimark iganda icio riria macadamia matarai na thina ni iratwandikiire andu ingi muno tondu town iyo ni irakora o kiganda gitiragite andu hakuhi 600 na ni iraproperaga economy ria maragwa na njira njega muno tondu andu acio me kuu ni marakoma kuu makaria kuu makanywa kuu
na kuma rĩa mbara ici cia macadamia ciaingĩhire naguo tũraigua rĩu atĩ ona macadamia marendwo maprocessagwo direct rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩruta wĩra ũcio nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ kambuni arĩ imwe Kenya tũgũkora twĩkana no imwe ngĩhota kũruta wĩra ũcio na kambuni ici nĩ ciahingũrwo nĩ ciatwandĩkĩire andũ arĩmi nao macadamia nao matirahota kũmendia mararĩrwo mĩtĩ-inĩ nĩ itũyũ nĩ tũrona tũgwĩte thĩinĩ wa economically na njĩra nene mũno maragwa na nĩ tũrahoya thirikari tarĩu nĩ magwo nĩ kũrevisit maũndũ marĩa mamwe marahe proposal iria imwe maraheana tondũ kwĩ proposal ingĩheanwo na kana ciĩrwo nĩcio igũtũmĩrwo cithũkie kũndũ kũraihu mũno gũkĩra ũrĩa kũngĩcirĩrio na ningĩ okorwo nĩ kũ advice na kambuni ta icio rĩu maramera maprocessage no nĩ magwo nĩ kũmahe time ona okorwo nĩ ta mĩaka ĩrĩ mamere kuma 2027 kana 2028 kambuni yothe gũtigetĩkĩrio gwĩka atĩa kwendia macadamia matarĩ process by that rĩ nĩ mũkũhota kũharĩrĩria andũ aya ene makambuni na nĩguo makorwo matinaingata andũ a wĩra na mĩgũnda nĩ magũrĩrwo macadamia ũrĩa kwagĩrĩire na twakorwo ithuothe nĩ twahota kũrũgamia economy na njĩra njega nĩguo thengio makaya maya nĩ mũtwarire atongoria a kwanyu nĩ kũrĩ mũmbunge kwanyu kwĩ MP kwanyu nĩ kũrĩ woman rep makorwo bunge ya bũrũri kwĩ governor senator nĩ kũrĩ atongoria nĩ maiguĩte makaya na kĩrĩro kĩa mũrĩmi ũyũ wa macadamia wa county ya Murang'a tarĩu ngĩrora ũhoro wa macadamia rĩ tarĩu proposal icio ngwĩciria iraheanirwo rĩu nĩ minister ũyũ mwerũ wa agriculture Mutahi Kagwe na kuma hau gũkĩgĩa hinge na ũrĩa tũrahoya nĩ atĩrĩrĩ atongoria macagũrĩtwo na arĩa mahetwo mawĩra mau ma ministry magerie gũthikĩrĩria mathĩna marĩa me on the ground reke rĩu matige gũikara maobici kana Nairobi mategũthiĩ on the ground makona mathĩna Kamau reke ngwĩre andũ aya marĩmĩte ũguo na mainvestĩte ũguo makĩgeria kũrora kana mageka thĩna kũrĩa ũramamumunya ta theremende thĩna ũrĩte andũ ta theremende nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno to ithuĩ twĩ ground rĩ thĩna tũcoketie matukũ marĩa tũtarĩ tuona na nĩ ũndũ wa policies iria iroka ikabangwo itha magoti ũkona andũ nĩ maharagana ũguo nĩ tũrahoya mũno thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria Wanjikũ na marore na ore kũrĩa policy iria iramĩki ĩgacibuata to kũmĩki na gũtitiganĩria nĩ ibuate irore ũrĩa irareact na Wanjikũ na njĩra nguhĩ mũno bwana Magutarĩ wa Irũngũ Mũgĩkũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ arenda mbeca mũhuko Mũgĩkũyũ wa kwanyu rĩ ena macadamia ena matunda maya mangĩ maembe by the way kwanyu kwĩ maembe mũno kabiti ndĩrĩ Maragwa Maragwa haya iria no mũrarĩma ng'ombe no mũrĩ nacio no ndarĩ arona mbeca cikĩingĩra mũhuko no arakaya tondũ policy iria thirikari ĩnacio rĩ nĩ ũkuona indo ta farm inputs tarĩu okorwo nĩ mũrĩmi wa iria rĩ ũngĩrora karia ũrĩa koimaga mĩaka ta 10 mĩthiru rĩ noguo karĩ no arora irio iria arahe ng'ombe na ndawa cia ng'ombe nĩciagĩire goro rĩu mbeca icio ona okorwo nĩ ageretie kũruta wĩra ũcio rĩ mbeca icio iroka ikagĩrwo mũrango wa thutha mũhuko wa thutha ikamunyĩrwo hau thirikari nĩ agwo nĩ kũrora ũrĩa ĩngĩnyihia magoti okorwo nĩ indo ta thitima nona ũrĩa ĩna goro okorwo nĩ andũ marathondeka irio no nginya cingĩkĩhaica to thitima nĩyo ĩrathondeka irio ici okorwo nĩ maguta nĩ mongereirwo na merĩtwo nĩ kũgwa mekũgwa marĩa matakĩgũire nginya ũmũthĩ warora mathĩna mau nĩmo matindĩkĩte Wanjikũ mũno no korwo nĩ thirikari nĩ yetĩkĩrire gũkorwo ĩkĩhũthahũthĩria Wanjikũ mũrigo rĩ andũ nĩ mangĩraigua mena mbeca mĩhuko no rĩu thaa ici thiringi gũikia mũhuko nĩ thĩna mũno nginya magoti nĩ moru ona magoti nĩ moru ti favorable na nĩ tũrona rĩu Kang'ata nĩ arageria kũmwe tondũ nĩ ũrakĩona okorwo nĩ ta maembe nĩ arageria kũmagũrithia magatwarwo iganda matanaitĩka no indo rĩu ta macadamia ũguo ndakwĩra rĩ we have a challenge nĩguo tondũ rĩu maramekĩrwo decision nĩ national government na policy icio ciarehwo andũ aingĩ makatuĩka nĩ maharagana haya andũ aingĩ nĩ maharagana biacara ici nini we wĩ mũhũri biacara wĩ mũikari wa kũndũ gũkũ tiga magotire nĩkĩ kĩngĩ ũraigua ta kĩramũthumbũra inyuĩ mũrĩ andũ a biacara ũhoro wa kĩndũ ta thitima rĩ thitima gũkorwo igũrũ rĩ
nä koretwo ĩkĩgia andũ na njĩra nene mũno na ona maguta tarũ ngĩrora ũrĩa ona andũ mahanaga tene ona tarũ andũ aya nini tondũ nĩo tũragĩcaĩra mũno andũ a nduthi-rĩ nĩ ũkuona mbere ĩyo maguta mararĩ na raithi na andũ nĩ marafonda gũkorwo na mbeca mũhuko nĩ marafonda kũmarĩha no rĩu today maguta me igũrũ andũ mbeca iria ũrageria gwĩtia mũthii nĩ tondũ nĩ tũgĩikaraga nao thĩ na tũkaranĩria mbeca icio andũ maraopti kwamba gũthiĩ magũrũ kaba marĩcoka mena mĩrigo na nduthi no mbere ĩyo andũ nĩ marĩ na haraka cia gũteng'erania na economy nĩ ũrenda gũthiĩ hara na ihenya na ũcoke na gũkũ na ihenya no rĩu thaa ici andũ makoretwo magĩthiĩ magũrũ mũno. Haya, wona mwacemania ta andũ wa biacara rĩ na ta atongoria kũrĩa mwena wa Marago ndererwo ngwĩre atĩrĩrĩ mwarie ũhoro wa wũici wa maavocado kwanja ũtukũ mwandĩki acoka auga we should vet buyers andũ arĩa moka kũgũra maavocado mavetwo o nao nĩ ũndũ wa wũici wa itunda rĩrĩ na mũno rĩraiywo ũtukũ tondũ narĩo nĩ rĩatuĩkire thahabu kũrĩ mũhũgĩkũyũ nĩ njiguĩte by the na to gũkũ by the ona to Marago kũndũ guothe nĩ igua arĩmi othe ma avocado makinya nĩ gũkora mararaga kũu mĩtĩ-inĩ ona no ũrigũkae kwĩna therũ na nĩ andũ me mĩtĩ igũrũ so nĩ tũrahoya andũ nao makinye anake nao metĩkĩre kũgĩa na ũigĩrĩrĩki magitĩre indo icio tondũ no ciao rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩrathama okorwo nĩ matunda mau-rĩ mangĩkũra wega mendio me makũrũ-rĩ no ũteithio kũrĩ thĩinĩ wa economy thĩinĩ na itũra rĩu haya message yatũmwo nĩ mũndũ ũretwo tawe maguta wa gĩcothi niwe watũma message ĩyo haya ndĩrerwo ngũgeithie na ngũcokerie ngatho tondũ maguta nĩ ũteithagia andũ nĩ ũteithanagia na andũ kama familia ya kale katoto kaliangukiwa na ukuta wa shule alijitolea sana na ambulance counseling the mother andũ Marago nĩ maraku appreciate ũyũ aretwo Jeff niwe watũma message ĩno na ti Jeff Wainoro nĩ Jeff wako ihe mwana wa thengio mũno ihe kana kerega kũgwĩrwo nĩ rũthingo na tũgĩkĩrwo mamwe nĩ kwenda counseling tũkĩmera moke tũkĩmeke tu free na rĩa twakĩmekire nĩ twacokire tũkĩmabuata tũgĩkora kũrĩa mũciĩ kwao nĩ mabataraga ũteithio mũno na tũgĩkĩrobĩ na tũgĩthiĩ tũgĩtigĩra kana kau nĩ twakahurũkia na njĩra ya gĩtĩo nĩ ũhoro wa mũhutirie mũno andũ itũra rĩu thank you very much na andũ nĩ maiguire macokia ngatho mũno nĩkĩo nginya ndĩrona makĩandĩka message haha ngwĩre thengio nĩ kũnyitanĩra nao asante sana kũrĩa macinani andũ mendaga ũguo ũguo no mendaga nĩ mũndũ nĩ ũguo no nginya ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra andũ tondũ kamwe gakang'ethe tondũ tokũrĩa tũnore tũigane ũguo tũigana kũndũ gũkũ nĩ tũkehera na tũrũrie ithithi no nginya tũkĩehera tũkeũria atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ twamatigĩra nĩ twamatiga na wendo ũrĩa marĩkombithagia nginya andũ arĩa angĩ ĩyo nĩyo issue ĩrĩa niĩ ndĩyũragia mũno niĩ ngĩhera ngatiga kĩ tondũ wendo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno hingo ciothe ũkũrũ ũrĩthiaga onawe nginya andũ arĩa angĩ mathiĩ makaheane wendo wĩna wendo maũndũ maingĩ nĩ mehingũraga wendo no ndũĩ wĩna gĩa kũheana to gĩa kũheana mũndũ gũtirĩ mũndũ waga kĩndũ gĩa kũheana in fact mũgĩkũyũ tene oigaga atĩrĩrĩ ona ũngĩaga gũtahwo kĩndũ kĩnene-rĩ ndũngĩaga kanora ũngĩtahwo ona kwĩhotha tondũ kũrĩ andũ mokaga ona matũũra-inĩ kwĩna thĩna magoka nĩ mũndũ ũcio nĩ oka nĩ athambia indo thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa affected nĩ ahata njeo ũcio no ũteithio na no ũtonga mũnene mũno ũtonga to mbeca cia baribari nĩguo aya wahe kiugo itarĩ ndaigua atĩ ona ũngĩaga gũtahwo kĩndũ ta ng'ombe kana mbũri ndũngĩaga gũtahwo na okorwo nĩ kanoro ke hau ndũngĩaga kanoro ũngĩtahwo yani wĩna wega waku ũndũ ũmwe mwega ũngĩkĩra nĩguo na ndĩrerwo ona barabara mũrorerwo he mũndũ ũrakaya akoiga Kamau ona barabara nĩ tũkwenda tũrorerwo na ndeciria arĩa makoniĩ maũndũ ma bara nĩ maraigua ũyũ umĩte ground nĩ mũhũri biacara nĩ ũmwe wanyu na nĩ ateithanagia na andũ a Marago kana tiguo nĩguo bwana nĩ thũku mũno bara ti njega cio mwena wa rũgongo na nĩ tũrahoya area MP nĩ ĩrĩga gũka mathiko mau marĩ ma kahĩ kau kagwĩrĩrwo nĩ rũthingo na agĩpromise andũ acio aku within 2 weeks bara icio nĩ igũkorwo igĩakwo no ndikĩrĩgĩte na kũndiĩ kana irakwo kana nĩ itiganĩirio
mheshimiwa ngwiciania to no ko ni arakirwo ni tuinora ni arakeigua ni eko act no horo ucio to no okiri office na turamahe time makiruta wira na tukama encourage makirutira muingi wira tondu gikeno gitu ni ria muingi guthiira kundu makigua ni marathiira kundu kwa ndina anake aya mararikia cukuru anake aya anini aya maretwo Gen Z mekuo kwanyu kwa wingi meko kwa wingi to gutikuru gutaraciaro ndakiguta Murang'a ta gutara acha by the way mandu mataragia ciana Murang'a acha ni tugite na hinya muno tutiri na itheru ciana ciari twite irahana ta irahurwo na nduthi andu thank God tondu kundu kuria irio ni nyingi na andu matikiaga kanyamu mangihe twana ciana cirarikia cukuru ni turaigua na ithu twina challenge nene muno tondu bururi uyu hari aru urathie nduthiete wega na turiga nduthiete wega niki tondu wathikiriria iganda no kuhingo irahingo na ungirora taru hindira twari na Moi atutongorie miaka 24 ni twakorwo tukirite tute consider gine twagondo ku open up on infrastructure maundu mu tuti addressaga maundu mararu tutara address na tumakirire na ni tabo mu tutegete hari agatulipukira ni unemployment na ugira ugo tore na horo iganda kuhingwo ri iyo rakwira ni sigino njuru muno by the way tondu ciana no irakura ni cina mabataro macio ni irabatara gutura ni ikabatara ihikania ni irabatara igie ciana na irere ciana no matingihota kukate mateko mena mawira na mawira ni mateithagia muno bwana kamwa kangethe tondu ona eri wi haha kana uri ungi wira-ini ona mwana kio muhete kibarua ukoraga ni arara gimmicks cia kuruta biashara so ithu riria mari ukameheretwo guti mundu uturaga thiri na nio magoka moerere no ruria turega gutire mawira ni tuhingite iganda na ni tuhingite makambu na tuhingite mawira ri turiga atiri tutirandikana na gutire mundu urara ura biashara irutagwo uguo ni tugutiga andu me handu vacuum ine nene muno muno rukundu ta uko kwanyu ri maragwa ri ni maira ta mari kugu mangioneka kuma migunda-ini no nigetha ciana ici cione gwa kuroka ni mwikaga value addition taru ngirora kindu ta iria tha ici ri iria ni kuhinguritwo tu cooling point tuingi muno na ni tugucokeria andu amwe ngatho arimi ta me hau gikindu metagwa British riu acio ni manjitie kurimaga iria na magipakaga nginya mayogurt na magacamurira rigacamurwo na andu nginya mathia magacamurwo kuma gicoka guthi kuriendia so ni turona kwina maundu marekika na no kone ta macadamia mauri twina iganda nene muno na cingihotona ku cingihota time cia upgrade na njira nene muno na ma process na mo ne ma process atodo ugiona kindu ta Equatorial na rimo thiete na Kenya Airways kwetu na ati hewa to tropical ciuma hau maragwa riu rira turona riria maundu marathi ta maragwa ri twina fia nene muno tondu economy riu ri mbeca cia tugira na nja igoka ri ni irathikaga na employment ira tugira thondekera ayana keituri igathikaga turuna ona ire tu amandikitwo ku ri ni ukona ringi mwanake wi hau baba ni amuheire gakea ni guthia ke tunyumba twake hau na andu amakomboraga handu hariku ugo mundu ndagira muno guthomithia twana twake kana gututwara cukuru niguo no undu mwe ndona uri muri guku kwanyu ndona maundu mere meini horo wa mai no horo wa wagi wa wira urora chugiriria drugs kwaje ta mai muri andu amwe no cio atongoria society andu a biashara muhinyiriria muno uhoro wa mai makorwo kuna andu metikire nginya kurima namo na marorerwo nginya bei ungirora taru uhoro wa mai ni ukoretwo wikigia kinene tondu mwena wa maragwa ya rugongori ni ukoretwo na ningi gikaira amuasko imacokacokerie mai na thutha tondu mwena ora naguo ora maheagwo ni muasko ri na mai maratuika na kura rugongo ni maraturwo muno ni ikaria kuria Kinyona na mai makuratuika maraturwo tondu andu a Kinyona marega ni marenderio mai goro ni mago andu oko ni muasko ikare thina andu aria a Kinyona macire morani atiriri to no gicagi aiko mai maragiturirwo ta kilomita radius ya kilomita 10 ri no metwo moria ati inyu murenda kugora kwenderio mai atia
makiuga niguo mai marekwo mai mafuru no rugu nao kuria matona mena area nene mareke na andu a Mwasco kuria maratuhe na kuria kungi mangi extend magerie ku extend tondu in fact kiria turarerera ithuĩ ta aikarire ni andu othe makome connected na mai anegwa thank you muno uhoro wa mai na wa ushira Nyandarua aratutora Nyandarua ni uhoro wa license uhoro wa biashara kula Nyandarua license reke kiuria kiugoria andu a Nyandarua no thank you muno Teresia Njuguna we town ya All Kalau Nyandarua tikua Murang'a na Murang'a tikua Nyandarua icio ni county igire tofauti ne ngorani icio ne ngorani tutingicitukania acha andu mari ona mathina mao na mawega mao tutikirugo kiaga mathina na mawega taru mawega makwa Murang'a ni mariku mawega magwito no tuge irio ni nyingi muno tutingio tutire na gia kuria na riu stiro na wendani ona wendani twina guo ri no tuhotanite no Murang'a ri Murang'a ngiona Murang'a nyona atari maita meri kwi ya rugongo na guko kianda ukianda ngiona ta kuhutagwo gutihutagwo muno pasi no ni ati ni kwirio cingihota kumana kono no tuhote kuona mai ugo turoiga ri irrigation ri no ituteithie muno no kona indo ta matunda mitiri ni kaga wega muno itherero gukira ningi Highland ugo gwakinya hindi ya magetha ri I mean ni ukota kwendia matunda maku oko ni irio oko document nacio ri ni ukigura taru ngirora okabindo ri magambembe no ni ukoraga athiendia ng'ombe imwe ekugura irio cia nyumba cio are agure boco agure bebe acige hau na nginya maguta ma kuria cia mwaka mugima na ni ng'ombe yo imwe so na ithu no twibange kira turari mari kire tutarari na kio ri tugakone turahata gwiteithia na ndero mwe encourage youth muno etikire guthoma kothi cia moko maira maya ma moko ihoro cio wina bata muno tondu ungirora indo ta plumbing ni ikoretwo ikigia andu muno bururi-ini na corona kino metikire guthie meke courses icio ta icio ri ni kuga service ni ikuoneka na ni mekuona employment good no horo wa gima mwire mukirorere andu na mukinyitirire andu aitu rimwe mundu ahinyirikaga regedari no hoti wa kurihaga thibitari ni atanire kaharambe muri tatongoria kuria matura-ini ndero gucokeria ngatho ni rutaga wira mwega na muthina mbere kumanyitirira riu gwenda uge ohoro na gikohe urutana kuri ugenda kwira mwiroreri mwikari wa Maragwa mwikari wa Murang'a rene ndere ku Kenneth Maguta Irongo kwaria nake tukiugaga ohoro amuriri ndungiaga kanoro ungitahwo regi muno kamuga kang'ethe njokerie ngatho athikiririe itu ni undu uguo matuthikiriria na ni makiheana feedback na ni twacigua na ni tuguthi na mbere guci address ndimorie metikire tunyitanire tondu bururi o ni witu matura ni maitu na twaka wega no ithu turi celebrate no twamarekereria no ithu turirira ni nda encourage andu a Maragwa ni ndamucokeria ngatho ringi mwitikire horo wa security ndukahurwo siasa witikiro ithuothe tuikare thi na tucire na tugitanire ithuĩ enyewe we tuike mugitiri na ni ngugitagire na tuikara uguo ni tukwata kwa chief guru ya security tuteko blamana uguo ni ndacokia ngatho kuri erori ainoro na ni ndagicokeria ngatho nginya family yakwa ikindekereirie rucini ndagicoka gukinya guko on time wacoka mucio mageithie no githiaga Chege Drogba ari Maragwa town ni andika message aruga Maragwa what issues can only be discussed by people like Mr. Maguta who has lived in this town for decades. Mwasco has saved a town that needed a savior. Chege Drogba kuma Maragwa town wikarete gukuhida miaka igana kurukule ndokire kudeka hega staradi 1 aya riu na tugikoretwo tugitindikana na andu aku muno na tugagiteithania muno thomeire ho Maragwa primary uguo ti kundu ndigitwo ni kuona he mundu ungi unjirie ngugeithia Mwangi wa Kirima-ini nake ni andumeire ngeithia njira ngugeithie muno ritwa riri Maguta ri
No nä rä aku nä rä akwa ti rä a gå tuo ndaheirwo rä u nä mami anjiara na nduire mamu wao baba wao gä thåmba ndä gä thåmba ngä two maguta na nä ngenagä ra må no tona nä nyenda rä twa rä u rä ikare ta maguta ndigakä rä thå kie maguta matiendaga gå thakwo namo mendaga kå gitä rwo thengio må no maguta wacoka mageithia nä ngå mageithia må no thank you very much asante tuma na Kenneth Maguta Irungu muri biashara muikari wa kuria mwena wa Maragwa na mwakeiguira uria ugugikaire tugukinyia hau nigetha Njoroge wa Githinji nake moke na Shiro wa GP eniguo Shiro wa GP ndanoka kuina tondu ndiramuona na gita ona karingaringa na ndarama ndiramuona nacio oka gutwira indo njega ri cieko migunda eko tukugura broti mwena uriko agedia wega akiuma haha wakang'ethe no akorwo aigereire ona maguta no aigerere ona maguta no aigerere broti cigana ona mwiroreri titagoko kuma go karibu sana Shiro wa GP na Njoroge wa Githinji uge waku oyo nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano